Mwathani nĩaranjaririe arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩũngĩ no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ arĩa ndatũraga ndĩ thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka ndũkatethe harĩa ũrandigĩte ira Mwathani nĩaranjaririe arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo ũira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩũngĩ no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ arĩa ndatũraga ndĩ thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ
aria mari thutha waku Ngai ucio wakurutira kou wari nowe ugukinyitie hau we uri umuthi nowe ugagukinya kuria wendaga kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo ni umuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru umuthenya na maundu meru Kuria we turutete ona ni wega ni kuria we ratutwara kona kwende turi aho iarwega na no ithwaya ututwite aheani no we ugatutwa kiria twiriragiria kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyamuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru umuthenya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo ni umuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru Asante sana etagwo Sami Irogo roro etagwo ndukanjethe thaa inya muthikiririe handite wega na ndeka 45 ni mucio tugina utana Inooro FM akire Tuesday kana wakeri na ni wakeri wa tariki 28 mweri-ini wa 10 mwaka muthikiriria ni wa 2025 haria hothe uri good morning to you uwe mwega wa matha mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaitinagwo ni ithayo ici na ko wasimatha wacione kirumie moko ciarumie moko nake Ngai agoteithie gucira mata muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu giakwira Ngai ni thengio tugaga wakira rucine wa matha wakora na nyakumagara hinya wakurangirie maguru maku thi nderaga Ngai ni thengio ti kawaida ti kwagiraca ni tha na utugi wake na iria atweruhagiria orucine tu live muna Facebook page yetu itakuwa Inooro FM, tu live YouTube na Inooro FM X, na Inooro KE, TikTok, Inooro FM, Instagram, na Inooro FM _official, twareria na SMS, thie kuria kwa 22989, reke tumenye kwanyu kuhana atia. Reke tumenye kana we kwanyu ni gukeire uramathira ku wi thoko-ini ukiendia kana ugithogora wi thiini wa Inooro. Good morning ugithie na matatu either we dereva kana we donda ona kana we muthii ona we good morning to you. We mugunda-ini ni hindi urahanda mboco ni hindi urarimira wina karedio gaku wikirite Inooro ona we good morning kuria kundu gwitagwo Mwea mukirira nyoni kuhana atia kudaigua atumia nobu marauga we mutithenge. In the meantime muikari wa kundu gwitagwo Mwea kuu ni Kirinyaga County ona we geithika sana wena mukawa waku ni hindi urahariria mboco ni hindi urahariria tutengu ni hindi marugiraga kima ni hindi murakira thukuma ni undu wa mathaa ma ranji na ona inyue mwi thiini wa Inooro. Good morning saruni yaku bucari yaku gathoko-ini handu horeire wina gatuka gikene githaa gitu gitagwo githaa gia kuhaco githaa gia kumatha tugaga twacimatha irumie moko nake Ngai ateithie gucira mata sawa. Mbere maundu mothe karibu tena sana muthikiriria no reke twambe kama kawaida turingithie gifungo kigima kia rwimbo ruru na rongwiraga ikona hote kurugama na manamo we moko na iguru umere matigagwethe haria maragutigite ira tondu Ngai ni okite agakuta gikiro giki agagutwara kiu kingi. Good morning akire githaa gia thiririka githaa gia kumatha githaa gia gucaria indo ni twaine ruru.
njeririe era ndwara thabari ya irathimo o muthenya kirathimo kieru o muthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia umuthe thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru thina waira niguo waira wa umuthi naguo wa umuthi niguo ngaganaga rucio ndigeraga njira ya muthiururuko umuthi niu na rucio gugakionge no ikinya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru aria ndatoraga ndi thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyo mũthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru iwe wonaga aria mari mbere yaku ukaga kuona aria mari thutha waku Ngai ucio wakũrutĩra kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Baza rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiare kũmatha hau tũrokire nĩ twĩtĩkĩtie atĩ favor ya Ngai nĩ gũtindania na ithuĩ hau tũrokire nĩ twĩ tũtikũinũka moko matheri ama namna gani Baza Iwega Ngai nĩ kũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara ona kwende tũrĩ ahoi arwega na nĩwaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩrira hatũina ithuothe kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Asante sana Apostle Sami Irogo rĩu ĩtagwo ndũkanjethe niĩ njĩtagwo wakarĩndĩ mũthikĩrĩria niĩ ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme na niĩ njĩtagwo Kamonde. Good to see you. Good to see you we too. nawe woka tũthũkũme na niĩ ndoka tũthũkũme. rĩu niĩ wĩira wakwa ndauga ndĩ mwega ngendwo ngamenyererwo na ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo we wĩira waku ũhana atĩa? Ona niĩ ndĩ mwega ngendwo ngamenyererwo na ngareithio nĩ mũrĩithi Yesu Kristo ndoka tũthĩrĩrĩke. Caria waku ndũrenda gũtua rĩu ũrenda njuge atĩa? Caria onakorwo nĩ wa macia yacua. Aya na niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM
Rucini rwega ndimumenyerere Mesia yacio ni amenyereire akandeithia ndireigua kunywa maria njira-ini ndeigua kunywa githima kia muoyo na ndireigua kugera njira cia muhatikano ni nginya hindi ria ngarumbeta gakahuhwo aria atheru makaguuranirio ngekora ho ngatunga muhonokie witu yacio andu na mathagu na ni ngakena muno ndengiheo thumbi ya muoyo nikio ndireigua guthie na mbere na kumenyera thumbi yakwa ya muoyo ndireigua guthanganiria ari na ario ithe witu ni ndireigua kunywa githima giki gitari kiunjuge ndiramwira ati riu ndireigua gwitukania na maundu mareru Nĩguo ndĩumakiria ndũgũtua ndiũ kũruta wĩra nĩguo ndũgĩtuĩte ndiũ kũruta ndarenga short ndakat short wĩra wakwa watua ndiũĩ hakuhĩ kũrĩra kwenda rĩu ngũkinyie hanjĩ itoete ngacibũrĩ Kamosi horo wa muoyo ri nduthanganagia na nitui otherwise how are you? I'm very fine. Good morning. Okuga ati ndiragukobia to ndiũĩ oi ngai mathaa mau ũngĩũka kanitha gwitũ rĩ ta rĩu kũgeithanagio atĩrĩrĩ ta ngeithia rĩu tũtiagĩcamania Mesia akũrathime ũhoro shalom uga shalom Shalom. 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 Mwathani akũrathime agũtũrie akwende akarumbeta kangĩ kahuhwo we wathi ũkiuga wameni ũgakorwo ho ũgetĩka hĩndĩ ĩrĩa agoka ndakanariganĩrwo nĩwe na wĩra mũritũ wanaruta mathaa mau wĩra ngeithi witũ nakuo rĩ tumukumie Yesu Kristo tumukumie hĩndĩ ciothe Yesu nene wake oroka ũroka na njĩra ya Maria Kristo athane ngoro-inĩ yakwa mũciĩ-inĩ wakwa na thĩ yothe tugathira give God time Nĩthania ndagĩka 20 ngeithi cia wendo maũndũ nĩ maingĩ tũrarĩre tũkĩruta ũira ithuĩ tũrageithanagia tũkararĩra enyu mũtakĩrĩaga kanitha cianyu nĩ aya kanitha cianyu nĩ nĩ gũcanjwo tũcanjagwo tũtirĩaga kanitha citũ wa karĩndĩ nĩ gũcanjwo tũcanjagwo nĩ kũrĩ andũ atongu ngai ndũthiĩ ũkore ũngĩ wĩtagwo Wambirũ enake haya rĩu ndũkiume rĩu twambotige rĩu na Wambirũ ũyũ ũngĩ wĩtagwo ithe wa George eha Soko ena matinga maya matinga merĩ na nĩwe ũrĩmaga nĩ arĩmaga matharũ kũu na nĩ arĩ gakari gake ekuaga haya rĩu uma hau kora rĩu mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Kabera nake andĩkĩtwo wĩra wa kĩrori akua mũthanga kuma maĩ mahiũ kũtwara Nairobi rĩu uma hau ndũrĩ ũraingĩra atumia-inĩ rĩu arĩa atongu kanitha-inĩ wanyu atumia arĩa atongu Wanjoki wĩ hau wĩtagwo wa Kĩahiti akorwo thoko gwitũ Njabini endagia indo ta ndũma na nĩ ũkorwo na ndũma stoko ya magana mau Wanjoki wa Kĩahiti rĩu mũtumia katarĩ power kũrĩa kai Mwathani atatũrathimire ithuĩ kamondo thengio ndakena nĩ gũkuona rĩu rĩ atie kũnyaraga andũ na nĩ kũrĩ aini awainaina wa Kĩandege nĩ wa kanitha wanyu yani ũngĩ wĩtagwo Ken Kim Loisi Njenga ũngĩ wĩtagwo ũcio rĩu nĩ hena mwanake wa mũnene wa kanitha etagwo Bibu Wambirũ ũcio nake nĩ mũini nĩ harĩ citakinyĩte gũkũ bishop wanyu nĩ mũrĩ gwitũ gũtikorwo bishop gwitũ gũtikorwo bishop akwe etagwo haira kĩanyu ĩhana atĩa mũndũ mũnene mũno kanitha-inĩ etagwo atĩa overseer ũcio rĩu nĩwe kusema rĩu nĩwe kusema etagwo atĩa atiarege kũruta wĩra gwitũ kanitha ndangĩona onake nĩehang'anie na kũu ona gũtiĩkĩragwo gĩthii nĩoke ũguo ehumbe thuti yake ũkĩahunjĩria andũ ona gũtirĩ kara na gĩakũruta wĩra gĩakũrarĩra ekũhĩnja imagine ehokete cia Kamonde atĩ Kamonde arute gĩcunjĩ are nĩ kwega wagethio nĩ Esther Du na ndĩkĩo nĩ mũtambo-inĩ rĩu rĩ na nĩ wagethio nĩ mũcina wa Q Mr Water bas ũcio angeithĩtie rũcinĩ rĩ njuga mũthenya nĩ mwega by the way nĩ agũtũmagĩre na kũu we woka ũkamba kũngeithia rĩu naniĩ rĩ ngĩũka ũguo rĩ ndacamania na mũrata wakwa wetagwo Mũteru
muteru muteru ni ciana ici riri cikoraga cie mikora no na ciana cikoro cie mikora yani mwana ucio kaga ingiranitie na meici agakure muici kume munini yani no riu twacamania ri ni ngwitigirite tondu tucamanirie kwina mairia na hau tawara anja ndikamwitigire ni ahonokire no riu ndakihonetie irema ironda ndahonetie ironda cia kuria anathie wira-ini wake wa muthenya na no he undu riri he undu maitho makuri akonda kuhoeta wega ni waici ni mahoyaga magethie wira eni rucini na ngai akamarathima baba ureke ndai agwa tata eci hondu keno hotani ndaigira ndai yakwa wakari ndi nguku riu angithie iye na ngai amuteithie ri ndacokia ngatho mwathani umuthi ndunareka njinuke moko matheri mutumia ucio no muhe nguku ingi ngagira riu anjira atiriri ni ahonoke muteru ni ahonokire no riu ndakihonetie iye kiria irema na ni undu wa gukurira andu maitho ri maitho maticokanite he undu muici angimenyera kuiya ri no athie handu no kinya kure maitho guo nigetha endie guo maitho matigucokanite wega no akinjira ni ahonokire no ni ekunjiraga thina uria aici mageragira aici ona ni mageragira mathina ota wira uria ungi wothe nginya wicinyure ni uri changamoto riu ri anjira atiriri thina wa muici kiria muici atigirite piu ni muthini mutheni muici atigirite mutheni na ngore yake yothe ndamuria niki anjira atiri for example te he handu mathire makiona mucie muirige wega wina mahiga na ni mona ngari ikiingira na nginya guku iguru ri ni gwikire tu macuba makimenya guku ni gwagito magibanga muthenya wa guthie kuo magigibanga magikua mathanwa mari nginya macinga magikua tuhiu makimenya riu ni kuruga kuu mathie ri muthenya uria mathire kuiya ri ithuti makigera rugiri-ini makiruga magikihata mari atano maingira thiini ri magikora kumbe mwene ri agurite akairiga agacoka agaka kanyumba ka mabati ga site akiandika mundu wa guikari akiandika mundu wa guikari mathie kuiyao riu maingira ri monire kanyitira no nyumba kanyitira he undu utheri wa kanyitira ri he undu winainaga wi nyumba tondu kanyumba kau kari ka mabati na ni matarukangite o hindi no maingira makiona utheri makimenya ngai guku gutiri gitonga makiona mwene mutheni ucio uma na ithano no mutheni kindu kia mbere ndari kindu gia kugitira nothing to lose tiga muoyo ogethie kwa mutheni kuiya karete kere agitagira na ngoro yake yothe tondu ri kindu kingi ungimutunya tiga muoyo ri no utume kana bara tondu ni anyonirie ni akunyonagia haria ithanwa ria mutigirie nigetha riu ahonoke na kirema ta giakwa ana riu kana inaka na kiu giaku riu ri umenya riu anjira atiriri ona mangithie bengi riu kou mahonokirio ni kura ona mangithie mariria manathie bengi kuiya ni mamenyaga no wina mbia na no kurehanite kurora otu ona uria mauga rara chini mutheni ndakomparita mutheni ndakomparita ni amenya ndekindura tiga muoyo ri na muoyo ti ndingikoma tukompariti unjurageni mangiuga rara chini mona mutheni itonga omamenyaga mundu ri na mbia akomaga burati na akona mubuto ni wa ihuga nyeme tuagira kona he kindu giatherera kamenya ucio na mbia no korwo ni gitonga gigukaga kurutira mundu wa mugunda mbia me kou bengi-ini ucio wakurutira ikaraga ugu ndakomparitaga mutheni ndakomparitaga wanaga ni mang'ang'anaga gutie kindu kirito kuiya ta mutheni anjirire gutire kindu muici atigirite ta mutheni eragwo rara chini akauga cirari onokorwo ni egukoma piruka-ini ici cia kumubora ni egukorwo ndete kahiu haria kari nimu gitonga gikomaga uguo na gikahinga maitho ona kinutaga ni muthire tene no mutheni ni agwikagira mathabu akomete kimundu gikire tondu kiaga mbia
no gikunjura nakiona agwikagira mathabu wega tondire na mbia icio renda nawe tondu ndiramenya ndukundiga oro uguo ati maiguaga manyitirwo kuguru haha agiboraga mutheni akamugaruruka maici ndikoparetaga atheni matikoparetaga mero rara chini akaga ndangikoma uya mundu wina kabambe ucio riu niguo wira uria murito biu aibo ni maneanagira tene kuraihu no kabambe akimenya ne kwahitagia mwana na kugicagi mbia 500 njaragia na wabui wakwa naki tata jioga tuja mami gathimo mami wito ndio kumenya ni ari athakite ta ikuondu we moi wa githima nduthurira githima Todo quiere deja Filistino guthika ese kuna sitina ne madikire no gikigia gatatu matihota guthika we moi wa githima tudorera githima todo quiere deja Filistino guthika ese kuna sitina ne madikire no gikigia gatatu matihota guthika Isakania tuire itware gothikoria ithima iria ciajetwo hĩndĩ ya ithe Ibrahimu athikoria kĩa mbere Afilisti magĩthika athikoria gĩa kerĩ onakĩo magĩthika thikoria gĩa gatatũ arĩkĩo Rehobothu kĩu matiathikire kĩonereri kĩa wĩyathi tondũ kĩrĩa ndeja Filistino gũthika ese kuna sitina nĩ mathikire no gĩkĩgĩa gatatũ matihota gũthika Rehobothu nĩho niĩ ngũtheremera Rehobothu nĩho tũgũcemania nawe Ngai arĩmĩtereire mone niĩ ngĩthira mone ũge mũriri waku igũrũ rĩakwa mone ũge mũriri waku igũrũ rĩakwa acioreke mone ũge mũnariri reke mone ũge mũnariri waku Ngai pararegwe nduthurĩra gĩthima mekĩre ũira Ngai ya ũndũ o wothe ndanjĩrĩria ũgatuĩka wa kũgacĩra ndũkũndwo nĩ thũ na tondũ nĩwe ũtũmaga mĩte thundũke rĩngĩ thundũrĩra maũndũ merũ mũtũrĩre-inĩ wakwa biacara ndanjĩrĩirie ndĩkĩhuka Ngai thundũrĩra nĩ ũndũ wa ũgoci waku tungata ndanjĩrĩirie ndĩ ũkĩhoerera njĩkĩra mũruru mwa Filisti mamenye wĩ Ngai mwai wa gĩthima nduthurĩra gĩthima tondũ kĩrĩa ndeja Filistino gũthika ese kuna sitina nĩ mathikire no gĩkĩgĩa gatatũ matihota gũthika Rehobothu nĩho niĩ ngũtheremera Rehobothu nĩho tũgũcemania nawe Ngai arĩmĩtereire mone niĩ ngĩthira mone ũge mũriri waku igũrũ rĩakwa mone ũge mũriri waku igũrũ rĩakwa kwahoteka nĩ wanjĩrĩirie ũndũ ũgĩkwo ngoro wanjĩrĩria wa mbere ũgĩkinya mũico wanjĩrĩria wa kerĩ ũgĩthira hinya ndũgakue ngoro mũrata thiĩ na mbere anjia wa gatatũ ũrĩ na mwĩhoko tondũ Ngai witũ arĩ na hinya na ũhoti mwai wa gĩthima nduthurĩra gĩthima tondũ kĩrĩa ndeja Filistino gũthika ese kuna sitina nĩ
Asante sana. Etagwo Ben na Jim Kenya. Reboro retagwo Rehobothu hau no tugutheremera acio metereire kona tukihuka. Githima kia mbere tukienja magithika, githima gia kere tukienja magithika. No giki Ngai we niwe ukwenja gitagwo Rehobothu na giki Ngai gitikahwa. Magathika kuna sitina ne mathikire rogikigia gatakumakia Ayo niguo wira witu omwe witu nitugutherema in the name of Jesus. Amen, amen. Abereirie biacara ya mbere na mana megithinekana endu akuine ngoro kiamberia ya kere egithinekana eno ya gatatu wambereria hau gutheremera ugithio kihika ria mbere ugiteo ukihika ria kere ugiteo niguo wakarende wikihiko-ine gia gatatu ndugakue ngoro niguo wakarende ukihikia mutumia wa mbere mugitigana ukihikia wa kere mugitigana erewe mama ya gatatu ndugakue ngoro my brother na ya kana no urigia very nice ona ya gatano no ugutherema haria Ngai augite ni ugutheremera niho ugutheremera amen serious niwe ndari horo wa kihiko kora tari itheru ndiramenya ona ndirona wi hau hararirio ri acio mararirio wi hau na niwe ndirenda uthikiriria cigo icio ciaku ni ndizawa ni ndenda uthikiriria cigo icio ciaku mwena ndu andu ni mageretie maundu makiaga gutherema ukona no amberia gabiacara kana ringi wathie wagura broti ugithie gwaka riria wakinya handu hana ukaderera kaderero ngira ugahoro wa mugunda gukorwo na banga gwaka exactly maundu mau ni mahapenaga no riu mwega mundu etagwo Benjim Kenya ri ni atwira Rehobothu ni otugutheremera hema ya anti wendeirio riri nona na ha gitomba giki gikona hari muru arutaga wira Saudi Arabia arutaga wira Saudi Arabia kwaje ikaragia guka mukuru ko Saudi Arabia mahurago nake mbica ngamwira Ngai no ari uka haya gicamania na investor akiro agiconnectwo ne murata atio ni arendia ngundu njaga riu athia akoerwo ga video ndoyagirwo hare hena gitomboya agirwo hare hena kangirini akirio mau matano agituma taito akiro atiriri safe ni ugoka wio agiuka akiamba akirwo atiriri mugunda ni guo kwamba guthie kuonio nigetho decide kana ni ukwenda athire agikora mugunda wake ni wairwo ni mbata cithambirire ciathambagira kou ciina nginya matumbi gitombo-ini ni hana hau mangu hendeirio andu aingi me Saudi Arabia mangu hendetio wathio na ndungi no mundu akagirwo atiriri mwendi athia akaingira live ya TikTok riu andu kiri Saudi Arabia agakuonia atiriri no makinya matano kuma ramini agakuonia rami ne prime agakuonia na mwene arendia ni tondu ena thina wa murimu uguo hanyuka woe makinya matano icio ngari raruma mugunda wiguo uyu ugatuma deposit icio ngi ukariha na mieri iri aka gwithambira twathire nake site visit ndari araona ya ambire kugwa okirambirie kungania maria mari hau maratathi ambirie kungania maria mari hau no nganagia mayan eto tata Jerry thikiriria ndugathikiririe kamonde onye no gutherema uthikiriria uria ndirakwira ndukagure handu utamenyete ni maundu maria ingikwira haha ni ndamwira wega ndamwira kahora githimba kia mbere ni mathikire gia keri magithika kingithikwo re mukwenja kingi
gĩthima kĩngĩthikwo akarĩndĩ rĩu arenda tata athiĩ Saudi Arabia atĩa na nĩ agũrũkire rĩu nĩ agũthiĩ kwenja kĩngĩ na kĩu kĩngĩ enjagĩra kwa Mwarabu kĩambere Kaguka. kaguka nĩ kĩgega Kaguka gakorwo gai. ni ĩguo kemĩagĩra gũgacenjia gĩtũmaga mbia cia mũgũnda Akĩmũhũraga. Nĩguo twĩ violent. Guka twa Saudi Arabia twĩ violent. Tũhũraga airĩtu aitũ. Tuĩra mata. Akarũmĩrio gagũtuĩra mata. Pau! Nawe gũkũragũra manguo. Nowe ũra invest na manguo. Mbeca nĩ ciumaga haraihu Mbia cia mũndũ wa Saudi Arabia. Okorwo he mũndũ, ndũrĩ nĩ ndutaga wĩra wa online. Na nĩ nyendagia iratũ. Wakarĩndĩ ũkorwo he mũndũ ũtendaga itherũ na mbia cia andũ acio tondũ nĩ waingĩ customer ciakwa. Acio mena kũu. Ndiendaga itherũ na mbia cia. Mbeca ciao ciumaga haha No menya ithuĩ twĩ gũkũ tuonaga atĩrĩrĩ no he mentality yaingĩrire a Kenya mũndũ atarĩ Kenya rĩ nĩ milioni ona ũngiuma gũkũ ũthiĩ Uganda wonekaga ta wathiĩ gũka na milioni wathiĩ Tanzania wonekaga ta wathiĩ kũrehe ũtonga Temere Team Gulf ũguo rĩ ũguo kĩndũ kĩa mbere arĩa me gũkũ Kenya monaga andũ acio mena kũu tarĩ mbia mathiaga gũkora kũu street-inĩ moyage ũguo nĩ hĩndĩ yanyu rĩ ũkorwo wĩ mũrata nĩ agagwĩkĩra group-inĩ tũma 5,000 okorwo nĩ mama wao akamwĩra tũma 5,000 ngũrathime nda icio mũndũ ciareka atĩa na kũu nĩ cũcũ arathambia cũcũ wa mĩaka 89 na andũ a Saudi Arabia matikuaga tene ũkora cũcũ wĩna mĩaka 120 nĩwe ũrahe irio ndĩka nĩ ũndũ wakwa kwĩrĩanĩria andũ acio matũraga matindĩkaga matukũ Mũikari wa Kajiado abotige waka kwanĩria mũndũ wa Gaf andũ ngwenda kũmwĩra mũndũ wa Gaf ikara na mbia ciaku tia ũtũma gĩcagi tia ũtũma gĩcagi nĩ ũgoka nacio okorwo nĩ nyũmba yendaga gwaka rĩ no ũgaka he mũrata wakwa wathire Gaf atũmagĩra mamu wao nĩ kũmwenda na kũmwĩhoka akĩrwo atĩ rĩu akĩmwĩra nĩ araka na agakĩmuona athiaga akamũtũmĩra mbica ya site yarĩ hau hakuhĩ nao nyũmba nĩ yakinya roof oka muonirie gacaũ mĩaka ĩrĩ ngũgũrĩire gacaũ wanda mũkĩra trendaga narĩ US arakorirwo tonga wake mũkũrũ oronire nĩ equality araheana kĩao maiganania mbia cia mũirĩtu magaĩra ũtonga wa mũirĩtu ta njĩra ũngĩka atĩa ũkorete imagine ũkorete buroti yaku yandĩkĩtwo iyo bura Otaoku matũra-inĩ nĩguo tũrĩ mũthikĩrĩria mũikari wa Kajiado njĩworagia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrega tabarĩra ya Otaoku matũra-inĩ Kajiado edition mũthenya wa gatano nĩ Friday no tarĩki 31 mũthenya wa gatano tarĩki 31 tarĩki 31 tugakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũra-inĩ ma Kajiado ũkabi-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro wa Cuka wa Kĩarie Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria athure anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nĩ kũrĩa Kajiado na tauga nĩ harĩa Matasia Social Hall ĩrakũmũthikĩria na kwĩyumĩria nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 nĩguo wĩtĩkie na makũna Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe hetagwo Matathia Matathia rĩu nĩ na Gĩkũyũ nĩ nyandĩkĩte haha rĩu ũbatiĩ kuga Matathia ndikauge Matasia rĩ wĩna ũkĩrĩa ũ Nairobi mũingĩ njuge Matathia Mũgĩkũyũ rĩ tamboto cia wingo Elbago nĩ maugaga atĩa nĩ gũtirĩ mention tũreka thikũ ici nĩ mũcene Elbago nĩ maugaga atĩa warubaga gĩthiĩ na mbere we go let's go hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete gũshout nĩ maraigua ugo kahora wakarĩndĩ nĩ ndĩronire wingo Utawala nĩ nyingĩ ngari ciandĩkĩtwo wingo tuhe cia wingo kamuci hihi wĩhokeire andũ arĩa
thaitha rĩu Please matwe. hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete Kahora tu ntũkũ. nũ hete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru Ismailo. nũ gũtwaraga wĩra-inĩ nũ gũinũkagia mathaa-inĩ ma ũtukũ kiuma mĩhang'o-inĩ yaku nũ gũkuagĩra tũindo twaku hihi wĩna tũindo twa goro na nĩ ũrarigwo ngĩnengera wa kũguthũkĩria handũ tondũ nĩ kwagĩire na andũ matarehokeka nĩ kwagĩire na andũ mathũkangagia indo ciene andũ magathiĩ makarũnda twana na kũu bara nĩ ũndũ wa kwaga wĩigĩrĩrĩki no rĩu thĩna ũcio wothe nĩ mũnine nĩ tondũ kwĩna njĩra njega hũthũ thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wigo ũkũmĩona kũ ũroya thimũ yaku ũkaguthũka harĩa ha Play Store kana App Store ũka-download Wigo na ũka-register kana ũgatũma kiugo Wigo kũrĩ 20425 onawe ũgakuo na mwago mũnene ũririkane customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo let's go Gĩthainĩ gĩkĩ ngĩmũthikĩrĩria tũkũmenyithia ndeto njega ciĩgiĩ Jipange na Viusasa mũgithi mũnene mũno ũroka hau hakuja mashinani starting tomorrow mũikari wa Kiambu mũikari wa Murang'a mũikari wa Kangema mwago ũyũ wothe nĩ ũkorwo hau hakuja na tũgũka hau hakuja ũroka wĩna iheo mama reke tũkũmenyithia macio mangĩ mothe gĩthainĩ gĩkĩ kĩngĩ tondũ gĩkĩte kwenda thaa ithano ng'ang'a wa Njoroge haha mbia tũmenyithia ũrĩa kũhana Kenya na kũrĩa na Kenya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ nĩ thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Tũrambĩrĩria na ndeto cia hi na hi kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa andũ 12 nĩ marokire gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege mwena wa Viungani Simba kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa kũramata ũkui wa ndege bũrũri-inĩ yugĩte ndege ĩyo ĩkumĩte Ndiani yerekeire Kichwa Tembo na mũthia yerekerie athii kũrĩa mwena wa Masai Mara. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Abdullahi Alio oigĩte ndege ĩyo ĩgũire ndagĩka nini thutha wa kũmbũka na gũcoka kũmunda mwaki hau ndeto makĩria ciugĩte mbura nene ĩrĩa ĩrokire kuura mwena ũcio kũrĩ ũhũthũ nĩwe ĩcũngĩrĩirie mũtino ũcio kũhanĩka. Maobitha honge cia ũhonokania nĩ marĩkĩtie gũkinya mwena ũcio kuoya matigari ma mĩĩrĩ ona gũtuĩka kũrĩ na kĩbii kĩingĩ na mbura nene. Nĩ ndeto cia hi na hi kuma kũrĩa mwena wa Kwale kũrĩa andũ 12 nĩ marokire gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege mwena wa Viungani Simba kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ maobitha ũhonokania marĩkĩtie gũkinya mwena ũcio kuoya matigari ma mĩĩrĩ ona gũtuĩka kũrĩ na kĩbii kĩingĩ na mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kuura mwena ũcio wa Kwale. Mangĩ maingĩ nĩ ũkũmamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra megiĩ mũtino ũcio ũrĩa wahanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale gĩcũa-inĩ. Mwandĩki witũ Lawrence Ng'ang'a nĩ arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno ya kĩeha. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa Kenya mathiĩte na mbere gũthingata thirikari kũrũnga mageca marĩa magomeire mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kaunti-inĩ ya Murang'a. Aikari marenda thirikari ĩthengie watho wa kũrĩhagĩra kandi oro mwaka mũgima nĩguo kwamũkĩra motungata mayo. Maroiga matĩkĩrio marĩhage na matĩna kuona aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kũrĩha kĩmanjĩka kĩa makĩria ma ciringi 7,000 iria maretio. Aikari acio marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩa mwena wa Kangare Kĩgumo ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Akenya matanyiĩire milioni 24 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ bata wa o mũndũ kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango ũyũ nĩguo akahota kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti na ũhũthũ. SHA nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ aingĩ surgical cases, medical cases na nĩ ngũria andũ othe mathiĩ na mbere kũregister. Daniel Gathu nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa Modern Aberdare mwena wa
Ngari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na nĩ aratarĩria moguni marĩa marĩ na mũbango ũyũ. SHA harĩa tũkinyĩte ndagĩka ĩno nĩ ĩrateithia andũ, nĩ ĩrakava surgeries ciothe, nĩ ĩrakava outpatient services, maternity services, andũ nĩ marakavwo kũheo ciana, nĩ ĩrakavwo andũ a dialysis gwĩkwo dialysis na kũinũka, andũ nĩ marakavwo kũhũrwo mbica, CT scan, MRIs ciothe nĩ marahũrwo SHA, andũ a cancer nĩ marathondekwo na SHA, gũkinya ĩna gotungata kangĩ gokĩte ga gũtwara andũ gũthondekerwo nja wa bũrũri. Oroho no atarĩirie mwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo mũbango-inĩ ũyũ hamwe na rĩendekithia rĩa mathibitarĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe. Nini tũnini rĩmwe nĩ ũrakora system rĩmwe nĩ ĩgũire, rĩmwe biometric nĩ yarega kũruta, rĩmwe OTP rĩmwe citirathiĩ, no tũrie thirikari ĩhote kũrora handũ hau nĩguo gũtikagĩe na ma delays thĩinĩ wa ũheani mwega wa motungata. Ona mũingĩ ũgĩkayaga nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa nĩ mũhĩnga harĩ andũ aingĩ gũthiĩ thibitarĩ. Aya othe marĩtie rĩrĩ makiri ma mũingĩ meyumĩrĩtie thibitarĩ-inĩ ũyũ kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Rĩtwa njĩtagwo Gĩtonga wa Njiri. Tũmenyete andũ mena mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa mũritũhĩre wa mũtũrĩre, nĩ mũritũ, andũ matirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, na nĩkĩo tũronire tũheane ũtungata ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. No twende thirikari tũrorere maũndũ macio nĩgetha mũndũ agĩthiĩ agateithĩka. Maca wakĩrĩhio mbeca rĩ, warĩhio mbeca thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ, ũgagĩthiĩ nawe ũgateithĩka. No rĩu nĩũrerwo he 7,200 thĩinĩ wa mwaka mũgima, no ndũrarĩ ona warĩha ndũrathonde. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũingĩre kũrĩa Nyandarua kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 200 kũgũra matinga ma gũthondeka barabara cia matũra. Gavana Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha oigĩte wondi 5 nĩcio igũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa gũthũka gwa barabara kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana gĩcigo-inĩ kĩu, ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Gavana Kĩarie Badilisha aikĩtie mũgambo ũcio thutha wa kwamũkĩra mateta megiĩ gũthũka kwa barabara nyingĩ wondi-inĩ ya Kanjuĩrĩ Olkalao na kũrĩa athani mĩhango ya gũthondeka icigo iria thũku mũno barabara-inĩ ya kuma VI gũthiĩ Rũtarai Tabanio. Ile program niko nayo ya barabara hapa Kanjuĩrĩ. Nĩ mũinyuĩ Kanjuĩrĩ nĩ mwatiganĩire ihinda nene mũno inyuĩ. Ona no Ngai wateithirie mũgĩcagũra andũ mena mũtwe. Inyuĩ rĩu thaa ici mũngĩrĩ ndiĩ nĩ kũmũngĩrĩ. Augĩte nĩ mekĩrĩte mbeca bajeti-inĩ nĩguo kũgũra macini njerũ cia gũthondeka barabara makĩria wondi-inĩ 5 iria kahinda-inĩ gaka cirĩ na barabara thũku mũno. Lakini nataka kuambia tuko na mpango maalum ya barabara. Kuna magari tunanunua mpya ya barabara, kuna mpango tuko naye, mpango ya barabara ya Tumaini mimi mwenyewe ndio nitakuja kuanzisha. Tuhakikishe watu wanaweza kufika mahali natakana. MCA wa Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino augĩte ona gũtuĩka nĩ mathondekete barabara nyingĩ mwena ũcio, kũrĩ na wĩra mũnene mũtigaru. Uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Mũrunawe wa Shamata ũrĩa ningĩ no mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ bajeti mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua. Barabara reke njuge onokorwo nĩ ithũkĩte handũ hanini nĩ ũrĩa mbura ĩkoretwo ĩrĩ nene. Bara ici nĩ tũkoretwo tũgeretie mũno na ta mĩaka 2 kana mĩaka 3 na kũu ũrĩa kũrĩ tiguo kũrĩ. Thaa ici nĩ ciagagĩrire, no rĩu ningĩ nĩ tũgũthondeka, twĩna mbeca cia emergency, tũgaĩte mbeca o wondi nĩ ĩkoragwo na mbeca ciao cia gũthondeka bara. Mweri ũranjĩrĩria mweri wa November nĩguo niĩ ngũkorwo ndĩna machinery cia gũthondeka bara, nĩguo ngũkorwo ndĩna matinga, marori ma gũita mahiga na indo ciothe, koguo niĩ nĩ ngũthondeka bara thĩinĩ wa wondi yaku. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Ribari mwenyewe. Yes, Vice Chair, ũhoro waku? Ũhoro wa matukũ ũrĩa kwa mũrũ wa ithe witũ. Mũno na kaũru. Nĩ tũtigaine nĩ tuoranwo. Ũgĩthiĩ rũtha. Ira nĩtũngĩronanire. Nĩ ndacokire ndathiĩ o kũndũ gwĩtagwo Shomo nĩ kũrĩa Gatanga. Gatanga. Arĩ na mũthuri tũrahurũkagia wĩtagwo Jack Godfrey Maina. Tũrahurũkagia mũthenya wa ira na ũcio. Na tondũ ciana ciake ciothe tũtomaga nacio kũrĩa Cathedral. Ciana ciake nyingĩ tũtomaga nacio kũrĩa APCA Bahati. Rĩu no nginya tũngĩragĩthire kũ Bahati ithe tũrarĩ kũrũ. No nginya mũthĩ mũkamwambĩrĩrie. Bishop wa Ng'ombe ararĩ o kũrũ. Bishop
Frederick wa ng'ombe thengio nĩ gũthikomereria family ona kũmanyitirĩra na twarĩ na chairman Mbogo na vice chair akĩrĩ kuo nĩguo kwarĩ na Frederick wa ng'ombe na Mbogo rĩu uguo mathiko macio nĩ tũragĩthiĩte na njĩra nene tũrathiĩte andũ na andũ na mahiũ na Mbogo rĩu kũrakĩrĩ horo mwega rĩu ndũkĩrĩ ũguo mũndũ witũ tirĩ na ũru ndĩ mwega no tũragĩthaka na rĩu mũndũ anjĩra atĩ ndĩracokire na rĩrĩa itararĩ kuo rĩ Man U nĩrahotaga gũthika gũcoka niĩ na niĩ ngenete mũno tondũ rĩu twĩ namba 6 na rũmenye rĩu thaa ici weekend ĩno rĩ no twĩkore twĩ namba 2 no twambate tũngĩhota Nottingham rĩ Nottingham ndũĩ rĩu nĩ kamũtitũ kanini ndũrĩ arekona ndarĩ handũ angĩka atĩ nĩ thenya rĩu andũ arĩa Arsenal rĩ nĩ andũ makoragwo mena marakara maingĩ mũno ona tũtigĩte tũramahuru nĩ tũrareka atĩ no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ horera relax atĩ weekend mũtuĩke namba cigana namba 2 tondũ mwĩna namba 6 thaa ici nĩ nĩkĩo mũtũgigire ũguo aca ndũĩ nĩ ũrĩa kũrĩ mũgĩte na mũkĩrĩ mbere mũrakĩgiwa atĩ inyuĩ azin mũko na kelele mingi no nĩ tũkenaga nĩ andũ arĩa Arsenal tondũ makoragwo mena bemwe nĩ no rĩu kĩkombe rĩ nĩ imagine kĩkombe kĩrokire Kenya ndĩrakenire mũno gĩoka gĩtarĩ kĩahutio nĩ Arsenal na gĩgũcoka o kũu gĩtarĩ mũno nĩ atĩrĩrĩ ona kũrĩa kĩrarĩ rĩ haha kĩanda onake no mũ Arsenal rĩu mũnene mũnene no mũ Arsenal no nĩ arakĩhutirie handũ-inĩ haitũ na ũcio ndamenyagĩrwo mũno atĩrĩrĩ tũtiragia atĩrĩrĩ ũcio ciake rĩ tũtingĩaria mũno cia Arsenal matongoragia magatongoria kana itaiti rĩ ndimenyaga ũrĩa gũikaraga ndenda kũria atĩrĩrĩ Manchester United ĩ namba 6 ĩthakĩte game 9 ĩna goal difference 1 na ĩna point 16 nĩma so mũrakinya namba 2 mwĩkĩte atĩa tuongerere 3 nĩ mũrenda kuga Bournemouth mahotwo Hotspur mahotwo very fast Sunderland mahotwo City mahotwo tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuĩke inyuĩ mũkahota nĩ ithuĩ the Red Devils Manchester United kĩmera gitũ gĩa gwĩka atĩa gĩa kũrĩa in fact so league ya season ĩno nĩ yao league ya this season Manchester United tondũ andũ arĩa matũgiaga rĩ nĩ Liverpool na Man City na nĩ mahũthahũtie mũthako Arsenal tũtirĩ na ũhoro nao acio no namba 2 na nĩ sawa so nĩ mũkinya handũ muote nginya Arsenal tikumahota nĩ tũkũmahĩtũka mũkorwo na namba 1 tũrĩ o gũkũ Inoro gũtangĩrĩ ũndũ ũngĩ tũtigũkorwo tũthiĩte kũngĩ no mũciĩ-inĩ ũyũ tũrĩ o haha rĩrĩa tũgacira ũhoro ũyũ rĩrĩ twĩ October mũico reke twarie kĩndũ December Jamhuri-inĩ December rĩ Arsenal ĩkoragwo ĩrĩ namba 1 tũkoragwo ĩrĩ Boxing Day nĩũka mora December barĩ ya namba 1 amathome mathako moroire Net mathako na mwene hinde rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ tuonana ciana cia tumia irathi na mbere ya kwĩgangara ũndũ mwana gwĩtungũria thĩinĩ wa mathako mwanya mwanya na karibu hwainĩ wa ũmũthĩ nĩguo timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ wa airĩtu Harambee Starlets ĩgũkorwo ĩkĩingĩra kĩharo gĩa Stade de la Tediol kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ wa Senegal kuonana nganja ithire magĩcokera na Gambia ngucanio ya gwetha tigiti wa gwathaka mbĩtĩka cia atumia a gĩtarũ kĩa Afrika. Gambia nĩo maranyita Kenya ũgeni bũrũri-inĩ wene tondũ iharo ciao itikinyĩtie ikĩro iria cigĩtwo nĩ kĩama kĩa mũbira magũrũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩkĩo gĩtagwo gĩa CAF. Ngucanio ya mũkondo wa mbere yarĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium na Gambia ndĩahotire kuona ngoda cia kwĩhitha kĩharo-inĩ kĩu tondũ mwana Halima Adam Fasira Athiambo na Sherin Opiso mamahamũrithirie na makĩingĩria ngoru 3 iria ciatũmire timu ya Starlets iyo nĩ ũhotani ũcio. Coach wao Beldin Odeba aregire gũkorwo akĩhũthĩra athaki Lilian Wall na Lorin Ilavinga arĩa
gukorwo mari no hotu wa gukorwo makimatha nguru na nimairiire a Kenya ati no nginya matigire ni maikia nguru kuria bururi-ini wa Senegal. Tuko na psych na watu morali iko juu na minia players tuko nao wanaenda kutupia 3 points na tunaenda qualify AFCON. Si rahisi na inaanza na kujitrust na kuwa na confidence na pia na thank coach kwa kunipa hiyo opportunity na zile mistake nilifanya nitazicorrect na next game kutakuwa na improvement. Kenya irabatara kwaga kuhotwo na makiria ma nguru igiri niguo maingire mbitĩka-inĩ icio iria igathakwo mwaka turorete bũrũri-inĩ wa Morocco. Starlets meriga gukorwo magithaka mbitĩka ici miaka 10 mihĩtũku thutha wa kũhĩtia cia mwaka wa 2018 2022 o ũndũ ũmwe na cia mwaka mũthiru. Na tũgĩthiĩ mũthako-inĩ wa ikabu, njorua cia ligi ya atumia ya mũthako ũcio bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Ports Authority marokire kũhura ime kwambĩrĩria meharĩria ma mbĩtĩka cia gwetha kĩrabu njorua thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro o ũndũ ũmwe na gatagatĩ iria gakorwo kiroko bũrũri-inĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri tũrorete. Kenya ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ timu ya KPA hamwe na arĩa mararĩkirie marĩ thutha wao thĩinĩ wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩo metagwo Zitex Sparks. Timu ĩrĩa ikahota mbĩtĩka ici igakorwo ĩrĩ na mweke wa gũkorwo ĩgĩthaka mbĩtĩka cia gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika iria igakorwo mũciĩ-inĩ wa Abidjan bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Nakĩo kĩrabu kĩa Ulinzi Stars kĩrĩa gĩthakaga thĩinĩ wa ligi ya Premier nĩkĩronire gĩathiĩ na mbere na gũikara na nyabara wao Daston Nyaundo gĩgekora gĩkururĩirie hiti mũrĩngĩti thĩinĩ wa ligi ĩyo. Kĩrabu kĩu kĩrĩa gĩkoretwo kwa ihinda iritũ kĩmera gĩkĩ kũrĩa mahotete ngucanio ĩmwe tu harĩ ngucanio ithano kwa ihinda nĩrĩ marĩ namba 13 na point 5 harĩ ligi ĩyo ya timu 18. Hakĩrĩ ũguo nĩmarire Daston Nyaundo athiĩ handũ hangĩ agethe kĩbarũa tondũ matihota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio wa gũkorwo o makĩrumio o mbĩtĩka. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩte kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tikururia tungiururia tuithiranie maguta maria mothe tungihota gukorwo tukihaka njuiri ni amu ndikigwetete tea tree oils na mangi maingi muno maria tungikorwo tukigweta kahinda-ini gaka no tareke turanie atiriri njuiri yaku ri umihaka maguta hindi iriku nwi kwi maito maigana no ngihaka njuiri yaku maguta ta nitwicirie uhoro wa utanathambia njuiri yaku hani haria ukoragwo akindura njuiri kana ona angikorwo yumoro njega ukamihaka maguta ukamikurakura munuko nigetha igatuika niyo ima ugacoka ukoya gitambaya ukeoha ukarokera guthambia njuiri yaku ni uri wakorwo ugika mutaratara uyu witagwo pre-wash overnight oiling na kimonimoni. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wĩ bundi wĩ mwaki wa nyũmba nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Atiriri mugunda waku ndwakiagira muno kiugo kia ng'ombe ni githeru mugunda naguo harĩirio wega rugiri ni ruceheo wega kayorongereire andu a wira acha nenie mutumia wakwa na muruti wa wira umwe tu maheni nie ndironire billboard ya steel ĩrĩa raugaga lipa part na Equity Bank na nĩ macini njerũ kuma Jeremani na mena offer ya gĩcunjĩ kĩa 100% kia financing no ũkaheo discount ya gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 no gũcagũra macini ũkaheo discount ũkainũka nayo uroire rikwe nie ndiroire tila na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona niĩ nĩ nguoya macini ya steel. Lipa part na steel cerera ndirore we hakuhĩ nawe ona kana ũhũre thimũ 0111 041200 wamũkĩre macini yaku ya steel ũmũthĩ. Muthenya no gakĩa
baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 00276. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndei na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Matatu-inĩ, thoko-inĩ, no mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi, no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ, no mwago wa thĩrĩrĩka. Kadetare nakara moto sana Kigo wendo nende moidano kwire Ino gotire mondo dhoye kwendo Wendo tomaga mondo agesiagago Watingiria roka imangoro dayo Sama wa wendo nego kia wana Uchenderu njaga kende yunange Ora kisinde na iromo siaku Onyende tuturi ogwo twendanite Weka mokori no kaire tukega Na ugwo tiku gatendo ekwenda Wendo wakuone agatanjoi Makiria rire gukuona githioma Sama wa wendo ni gukia wana Uchenderu njaga kende yunange Ura kisinde na iromo siaku No nyende tuturi ogwo twendanite Riswa Saidia baba Ironirio kiroto hiki vitu Ngari siumanite thutha mirongo Aini na tongoria mega tu Kenya Okite kuona kio ithanio nawe Sama wa wendo ni gukia wana Utenderu njaga kende yunange Ura kisinde na iromo siaku Onyende tuturi ogwo twendanite Karoya Wanyawera Geithania Boston mono Uragemetio gathakara wega Yena niende na thuti gũcaina Arũgamĩrĩri matwĩroreire Gwĩkĩra ũira nĩ watuĩka wakwa Sama wa wendo nĩ gũkia wana Uchenderu njaga kende yunange Ura kisinde na iromo siaku No nyende tuturi ogwo twendanite Fauro Panyina wa Redia Daras kwerote Wikinaguo nĩ ũrahoreire wega Etereire mũhunjia na mĩtwa Kisibura ididina rĩa marĩgu Mũndũ wa nganja thĩga nĩ arugĩte Sama wa wendo nĩ gũkia wana
Tenderu njereke nde yunange Ora kisimbe na iromo siaku Onye deto turongo twendani Karaoke wagithaka Etago Timoasa, etago Samawawe Dororo, good morning, huh? Ekamokori no kaire tukera No watiku gatendo ikwenda Wendo wakunde agatanjoi Makiriarire kokuono githioma Samawawe ndo nigokia wana Kutenderu njegeke ndi yunange Ora kisinde na iromo siaku Onye ndeto turogo twendanite Top shota Sarafina Top shota Sari Thank you mono Thank you sana. Mwetagwa mwasti kana timu azaro etagwa Samawawe nigokia akiregeza kia mzerere etagwa Fresh Tuesday, good morning. Uramukia tafarira thirika wimwe no riko kurira mathira kuhana atia ethoko ya kundu gwetagwo kawa gware wagige thoko-ini Uhuru Market Kenyatta Market, good morning. Eto ugo tu kundu gwetagwo Kayole thoko-ini kuhana atia kundu gwetagwo Karibangi North Market thoko-ini, good morning. Githura thoko-ini gwi thayo kundu gwetagwo Dubai Kirigiti une Kiambu County asa ye kundu gwetagwo Nyeri Town stage ya Kianda stage ya Rugongo kuria Nyeri thoko-ini Karati na kuhana atia muno haria waeto kareri igira thoko-ini Otana igira thoko-ini hitoka haria Mathai Supermarket Uchumi Supermarket ure Karati na town Rekatuga gikene githagia kumatha tugane githagia guthukuma ukaringa hacu gukumenyaga ati hau urokire favor ya Ngai nawe na ndukuinuka moko matheri gwaku no nginya kunungia gitunguru jitagwo Wakaresh na nie jitagwo Kamonde mbere ya maundu mothe reke tugutare kuria kwa Inoro FM jipange na view sasa tugithie kwa Inoro FM jipange na view sasa oni mwago munene muno ureheirwo ni Inoro FM manyitani na view sasa na tugioka gwaku muthikiriria turoka gitagia hau hakunja na tutirokoro uguo turoka gucemania tucoke tugotuge na kimanjika kia mbeca baribari kuma ciringi 50,000 500,000 ona kana ciringi milioni 2 na mogithio uyu ukahorwo cabi muthenya wa rucio tomorrow no guthie all the way kinya Jumamothi ya tariki 1 mweri wa November ni wona rucio yes we muikari wa Limuru muikari wa Kwambira muikari wa Nyambare Kimende Kague Githunguri Ikino Ting'ang'a Dubai na Kiambu Town kesho tuko kwa konje Thursday muikari wa Githurai muikari wa Roiro Kimunyu Gatondo Town Kamwangi Mangu Town Gatukuyu Thika Town weteithie Juja Kenyatta Road Kibo tukarekereria kawa wendani iyo ni Thursday muikari wa matura macio turire turagweta we maka haria kwa gukuhiriirie you never know no koroka umira winuke na 50,000 wetagwo mwago wa jipange na view sasa Friday kundu gwetagwo Kiria-ini irima kundu gwetagwo Kiairathe rwathia Kangema agakira Kanyanya-ini Kirure Githambo Kahatia Gatoya Kaga Gacoco kundu gwetagwo Karega Marume na Kogondo-ini kou ni Friday Saturday na reo kundu gwetagwo Maragwa Karate Kirere Kigumo Town rwathia Kangema agakira Kangari Makomboki kundu gwetagwo Ndaka-ini Gatura Comu na Rwegetha Kirwara turekererie Gatonyo wetagwo mwago wa jipange na view sasa na thini wa mwago uyu nduikarora uguo tonyora canjamurwo na nyimbo mwaki itongoretio ni Dangote kana Tony Young Kenya na Sarafina Safari na mundu etagwo Joyce wa mama nake DJ Mark George Msapere akorweho ni undu wa gutigirira mix ni yokoria kwagiriire amemerekia Inoro FM matongoretio ni Busi yes Jeff Kuria mwetagwo Joy wa Masharia na mundu gwetwo Karuba Mukorino Igikonyore wote watakwenda ndani ya nyumba na Kemiti wa Gitau ni undu wa mwago wa jipange na view sasa hau ni hega muthenya Tuesday muthikiriria Tuesday ukoragwo ari munya wa guthoma tukurehagira ataramu maundu matiganite niguo tukirikia githai-ini giki tugatigirira kaundu takuwi itha ni kogima wa mwiri kana wa gibiacara maundu maingi muno tutigagirira ati Tuesday ni wa thoma na nikio thiini wa studio umuthi twina ndagitari Chris Waboi
Sasa. Poa sana. Wana atia. Ndi mwega makeria. Karibu kwa Inoro. Na nagacokia ngatho. My first time. Wow. Yeah. Is your first time on Inoro FM? Not in Inoro FM, on this show. On this show, yeah. Na gagitia Ngai. Karibu. Kamweke gaka. Tuko tukiariria. Ni uthiku ici turoga mwithikeria na mwirorerwa FM nyu ndwara me online na ngakigwa ndikite muno. Thank you. Yes. Mere witagwa atia? Kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Chris Wambui kuma Kolea Health Link. About tukona branch nyingĩ bũrũri witũ wa Kenya. Ũguo twĩ all over Kenya. Yes. Ũmũthĩ kwenda tũthomeka tu just kũhutia tu nĩguo mũthikĩri kare stand by. Ũmũthĩ tũkwenda tũthome ũhoro wa gut health kana digestion system kana ũrĩa irio citũ cithĩkaga, na tũkwenda kũharĩrĩria mĩrĩ itũ nũndũ wa msimu wa Christmas. Nĩ niho mũndũ umaga mũhutu akainũka agĩthebeaga. Tũkĩmenya mũndũ aragĩthebea nĩkĩ December na maũndũ marĩkũ angĩkĩgirĩrĩria ũhoro wa gũthebea, kũimba nda, kũruma, na andũ arĩa magĩkorwo na selective ũhoro wa irio magĩkorwo makĩrĩa irio njega, tondũ tuga at most to recommend a balanced diet. Na nĩ ũkũigua mũndũ rĩrĩa tũgũkorwo tũkiuga balanced diet nĩ gũkorwo na ũhoro wa starch, carbohydrate nĩcio starch, protein, vitamin, minerals na icio ingĩ ciothe. No tũngĩkorwo tũkĩrora maũndũ macio rĩ, nĩ gũkora mũndũ agĩkwĩra despite nĩ ũranjangĩre balanced diet rĩ, carbohydrate nyingĩ nĩ cingiaga. Carbohydrates nyingĩ nĩ cingiaga. Protein cingiaga. Vegetables nyingĩ nĩ cingiaga. Ũguo ũgakora mũndũ ũcio despite ena ũhoti wa gũkorwo akĩrĩa balanced diet, mwĩrĩ wake nĩ ũrakorwo ũkĩrega akorwo agĩka atĩa? Nĩ ũrareact kana ũgakorwo ũkĩmũhĩngĩca gũkorwo balanced diet agĩkorwo agĩcemania nayo. Ũguo mũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa nutrition, ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũrĩa, na rĩrĩa mũndũ akona mĩhĩnga ya kũrĩa rĩ, ũrĩa angĩgĩka nĩguo akorwo agĩka atĩa? Akĩrĩa wega na complication iria cikiumana na mathĩna macio mothe. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau wĩna mamu wanyu mũrata, is the third time ũngĩkorwo nĩ akoretwo akĩgio nĩ mathĩna ma nda, na maya nĩmo tugaga mostly gut health, thĩna twĩtaga dyspepsia kana indigestion ĩkoretwo ĩkĩgia andũ aingĩ. Ũguo ũngĩkorwo wĩna opportunity ya kwĩra mũrata waku, relative yaku umĩre season-inĩ ĩno, ndagĩtarĩ nĩ akinya nĩguo tũkorwo tũkĩrunga ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na mostly ũhoro wa gut health. Gut health. Yeah. Gut health tuga nĩ haha digestion. Ũrĩa irio ithĩagwo mũno. Yes. Hena andũ maugaga nĩ irio ciakwa ndiendaga ciĩna nyanya. Niĩ ndingĩrũmĩra irio ciĩna kanyanya ũguo. Niĩ nakwa nĩ kabici nyendaga ikarango itarĩ na nyanya. Acio thĩna wakoragwo arĩ ũrĩkũ? Mostly nĩguo tũkorwo tũkĩringa na tũkorwo tũkĩ-understand atĩ thĩna wa indigestion rĩ, ũkoragwo ũkĩ-affect na ũkoragwo actually thĩna ũrĩa mũnene thĩinĩ wa gut health kana thĩinĩ wa digestion system ũkoragwo thĩna wa indigestion, dyspepsia, kwa gũthĩka kwa irio wega. No ũngĩrora history ya thĩna wa kwa gũthĩka kwa irio wega ndũkoretwo ũgĩtangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo na bloating kana thĩna wa heartburn kana gũkorwo na gas, mostly nĩ ũgũkora ndaraheo treatment ya thĩna ũcio, no nĩ agũkorwo akĩheo recommendation ya ũrĩa angĩhota kũnina gas ĩyo. Ũguo rĩrĩa gas ĩyo wahota kũmĩnina rĩ, ndũnakorwo na understanding ya rĩrĩ ĩrarutwo tondũ tũmĩtaga byproduct ya gũkorwo excess. Ũguo mwĩrĩ witũ rĩ, no agĩrĩirwo gũkorwo na byproduct waste. No waste ĩno ĩngĩkorwo ĩ nyingĩ rĩ, ĩgakorwo na complication kana tũmawathe. Rĩu tũu nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo na tũkorwo tũkĩ-understand na tũmenye atĩrĩ maũndũ maya mangiuma kũ, tondũ at the aim na mission yakwa nĩ atĩrĩ kuhakikisha atĩ we ũtarĩ mũrwaru rĩ, nĩ wahota kwĩgitĩra, nĩ wahota gwĩbacĩrĩra na nĩ wahota gwĩthemania na mathĩna marĩa mangĩũka ũguo. Na we wĩ hau mũrwaru rĩ, nĩ wahota kũmenya ũrĩa ũngĩka home remedy, na rĩrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩcera clinic citũ rĩ, nĩ wakorwo ũgĩteithĩka in part of the treatment. Thank you. Yeah. Asante sana. Tago Dr. Chris Wambui niwe wĩ studio ũmũthĩ igĩkinya thaa thita-inĩ. Tukota ukitwo we ũraigua wĩna gathĩna na tuga ĩkorwo na gathĩna akorwo akĩmenya mũndũ na gathĩna takao ndetiguo ĩragwo Learning Tuesday. Gĩtwabe tũthiĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ no mbere ndaya mũthikĩrĩria thaa 5:32 Oko ni kwa Inoro. Good morning. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro. Bushi watu ginotana.
Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa Mbale ya Mbu. Gĩkũyũ oi ndũĩ ngwĩraga marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina. Na ni romo na Maina ma nĩ kũrĩ makũrũ na nĩ kũrĩ ma ngotho rĩu niĩ ngĩrwa mau ma ngotho nĩguo wĩtambũrũkieni no irũngũ makungu wa ngũi mwĩthaga Mbale ya Thuo nyũmba ya Kĩbinge mũigua nethaga Mbale ya Wariũa one na gĩthaku ndĩ gĩa Gaturu kuma kũrĩa metimindigi magũrũ nĩ tũrĩ tonya gĩthaku gĩũkagĩra ha na gĩthaku nĩ gĩtũĩ no nĩ tũrĩ tonya tema hanini nĩ kũrĩ mũhĩrĩga nĩ kũrĩ Mbale nĩ kũrĩ gĩthaku na nĩ kũrĩ nyũmba ũtanakinya rĩu gũkũ kwa Benjamin mũciĩ kũu gwa mũthuri ti kĩburi ũguo kĩburi nĩ arĩ na gĩthaku gĩthaku gĩgaciara nyũmba nyũmba ĩgaciara Mbale Mbale ĩgaciara mũhĩrĩga na rĩu tiga icio tondũ nĩ cia mũndũ gwĩtwo kĩburi nĩ kũrĩ na ndĩra ndĩra ũrĩa maitũ gwaimĩte na nĩ ruo rũrĩra na no kũrĩ na rĩrĩ na iruka yũkeni tũtirĩ gĩũka tũtithie na mbere cia kĩregeire nĩ tũrĩ ũkaĩ imũmenya mwathi nĩ ararĩho rĩu rĩ mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ mwana ũyũ tũkĩte nake ũguo rĩu ekaregeire ngũrũ ndarĩ aroima hau akĩrorete nyakĩnyua nini yũkeni nĩkĩ areka rĩu ningĩ rĩu kawakĩario kĩnoga karegeire ngũrũ rĩ nĩoya maũndũ marĩa mothe matumia kuma mũhiki kang'ei nini kang'ei ngũrũ karegeire nini karegeire ngũrũ rĩu hau arĩ karegeire ngũrũ rĩ nĩagĩa na degree ya gũtarwo nĩ nyakĩnyua maũndũ ma ũnyakĩnyua ndangĩina wa mbere gĩtiro atagĩkiũi gĩtiro kĩinagwo nĩ atumia cia nyakĩnyua rĩu ũyũ no ainire kĩbata ndumo kĩbata kĩinagwo nĩ kĩbata kĩarĩ gĩa atumia athuri na athuri keri ya athuri atheri kĩbata rĩu ũhoro wa karegeire rĩ kĩbata horo kĩarĩ kĩanake na irĩtu karegeire rĩ ngũrũ rĩ karegeire ngũrũ wĩra wayo rĩu kwambĩrĩria hau tondũ nĩ moĩ maũndũ maingĩ mũno ma makĩrĩti maka wĩra wakoragwo rĩ kĩrĩra kũbundithia tũhiki tũtũ twagũrwo na tũtũ tũrahikire na rĩu ahikia tene mahikarĩ nĩ manduagĩrwo njohi yetagwo ya karĩki-inĩ njohi ya karĩki-inĩ yanyuagwo nĩ aciari athuri aya akũrũ matuĩte maciara tondũ yakorwo ya gũtheria kairĩtu kũrĩa tondũ gĩkundi gĩetĩkĩtie mũirĩtu ũyũ rĩ ũthingu onakorwo kĩrĩ oroho rĩ angĩaga kwana tuĩrwo matala kũu nĩ hiti ona gũtuĩka nĩ gwakĩroragwo kana mũndũ nĩ gathirange nĩguoni njohi ĩgakĩrehwo nĩ ngũigua ũhoro wa bibi na makara na mũirĩtu ndangĩagĩteirwo tondũ atĩ nĩ akĩoneka nĩ haĩthĩ yathika rũndi mwathani hau no waumũkania wega kweri nĩ ngũkinyia hau tondũ kĩrigwa kĩrigwo ikĩario nĩguo ĩni tondũ rĩrĩ ndũĩ kwarĩ ona mathaa marĩho na gũtingĩatuĩkire nĩ egũteo kĩrĩa gwekaga rĩ rĩu no njohi nĩ megũkũnyua makĩhũthũraga BBA tondũ mwana nĩo makĩrerire ũru no ũma nĩ akũgũrĩrwo na ihenya ona atanatua maciara rĩu nake mũndũ gwĩtwo karegeire ngũrũ rĩ abundithanagia njohi ĩno ya karĩki-inĩ rĩ nĩo mamĩrehaga mbere ya athuri yaũrwo atumia rĩ nĩo mamĩrehaga tondũ nĩo nyakĩnyua ndĩngĩũkaga nĩ acũcũ aya nĩo maitũ akũrũ nĩ mokaga kũrehe njohi ĩyo mbere ya athuri yahanaga tarĩ ya gũthũrĩra mwana ũcio mata mega athahũrwo rĩngĩ aratuirwo mata nĩ hiti kuma rĩrĩa arĩa kĩrĩa kĩrĩ mũirĩtu rĩu ningĩ nĩ kũrĩ njohi ya kĩama na ĩtagwo njohi ya imene gĩkũyũ kĩngĩ njohi ĩno yategagwo no atumia akaregeire ngũrũ kũrĩ athuri nĩgetha tondũ nĩ marĩa njahĩ na nĩ manyua nĩ marĩa njũgũ njohi ĩno ya kĩama njohi ya kĩama nĩ ĩrĩrugagwo kũrĩa mũirĩtu ahikĩte andũ akwa mũirĩtu magoka kũnyua ĩtagwo ya ime na no ya kĩama athuri arĩa matũmĩtwo kĩama nĩ ithe wa mwanake na athuri arĩa mamũkĩrire kĩama kwa mũirĩtu nĩ hĩndĩ makoragwo makĩnyua njohi mena ithe wa mũirĩtu ĩtagwo ya ime kana ya kĩ
ya kiama ĩtagwo ime kana ya kũra ime kĩroko kana kĩama kĩrĩa ithe wa mũirĩtu wa mwanake atumanire akĩrĩ mĩaka ta 20 mĩthiru na nĩ kwa mũirĩtu kũrĩa mũirĩtu ahikĩte nĩ kwĩrugagĩrwo rĩu karegeire no watega njoi ĩno harĩa athuri marĩa njũgũ na marĩa njai karegeire wĩra wake warĩ ũcio wa magongona marĩa mahana ta atumia a Nyakenyua to makĩna magũrũ nĩ arwaru na nĩ akũrũ na magũrũ matie na hinya nĩo mategaga ciuga iria nene cia mĩhĩrĩga na nyũngũ iria cia gĩteng'ũ nĩo macikerũraga na ningĩ no makimaga rĩu mena mĩrĩ na ija gũkĩra andũ Nyakenyua tondũ Nyakenyua nĩ atumia akũrũ maũndũ maya mekagwo nĩ Karegeire rĩu ningĩ Karegeire mwana angĩ akĩhetũrirwo ũru no magĩthondekaga mwana angĩ aciarirwo ũru no moka gũkĩrigita na maguta ma ngorono na mangĩ maguta ma mbariki kũmoya ihu rĩ mwĩrĩ nĩgetha mwana agarũrũke akiume na mũtwe okwe kumaga na magũrũ aya no marutaga wĩra wa gũtheria mũtumia angiurire mũno no mathondekaga mũtumia ũcio na mĩtĩ na makamarigita na maũndũ maingĩ mohĩngĩire maũndũ ma atumia ũguo Karegeire yarĩ na ũgĩ mũingĩ Karegeire ngũrũ wa kũrigita atumia tukimaria mu mangĩ rũciũ ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbare ya Mbu na nĩndĩka mũicabuno kĩroro ma nyambo kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ bas kitabe tuhurekirie no coke tugetha ithano muthikiriria ina ndeka 40 kana thathi tetigetie ndeka 20 mucio tugino tana Inoro FM SMS nyingi muno muthikiriria ukiuga wetiunda muthuri tikoigi watu hu juguna wa Luthuli John Magia santa sana Joroge Trocadero Munjiristi original ndakuona mwitago Diragwa Farm komwe na Wasaga na Stanley Washira wa Murata Butchery Kariuki Musovi wa Gathambi MC wa Mutingo muritagwo Jenga wa Kigosho wa PC ya Kagemi Geithiria wa Kiritheuri ucio ni Adimiro King'ori wa Magumu Honorable Safina Kenyajui ona mundu tagwo gitao wake mata agataga mukarara stage haria kwa guo no Inoro FM Michael Jogu wa kundu gwitagwo Kibere Kirinyaga ageithia wa Kang'ara ucio ni Merimere Kiaraga na mwena Wasaga na Jathimana Gokorubiza flyover no Inoro Washira wa Bismarck Clothing asante sana ona John Muthoga au kumakia matherige thumo mutambo-ini wakaresha good morning akafurutu hamwe sana ucio ni Boni wa Kafaru asante sana ona mundu gwitore Chojenga from Iraq Baghdad arajira kotundi sana Estadu na mundu gwitwo Suzy Pretty Olivia Kefas kuria mwena wa thi karajira ngugeithie sana na muratonge wakwa muno kuria mwena wa Israel ndona mundu to Jonathan Njage akigogeithie muwebu ucio ndageitheka yaketheka ucio renda kuhikira to Elijah Chege na Kenya geithike muno ni ukumuhikira asa Philip Karaja wa Jogo mwena wa Mausamita araugo geithio sana ndageithika sana Naivasha Highlander kwa shida no tuhemwe sana etagwo Maina wa Kibogoyo Hotel yes na thoko ya All Karao turerwo ni ithuĩ turathama mwena ucio na nirageithio ni Kari thank you na Ruth Kiarie kuria mwena wa Israel asante sana classmate yakwa ntoko nengera andũ ya SMS githaine kiria kingi wega tondu thaa ici tunyite ugeni Dr. Chris ni areketie ginya gutunyita ugeni mwena-ini wake no gutwarĩria muthikĩrĩria 22989 na kiria ginya giothe ũngĩenda gũkorwo gĩteithĩrĩrio ni Dr. Chris haha twikirie okugwa 22989 karibu tena yes asante na nturake na turamenya tukirikia nawe ndacito cigũkorwo ciĩ sawa yes ũkwenda twambĩrĩria ha ndagĩtarĩ gonda tutaũkwo nĩ mostly gut health ũrĩa kwagambĩtie na gut health wa irio citũ ciambagi gũthĩka kuma kanua ũguo twenda gũkĩhe andũ arĩa makĩrĩaga na gĩkũyũ kĩega mũkoroko wagĩrĩirwo ũkarĩa kahoro kahakisha irio ciaku no acitanuka kahora no acimix na mata maku no makona enzyme iria citeithagia ku break down carbohydrates mostly mũcere ngima ũguo we rĩrĩa wagĩtanuka ngima wa mĩmeri ũguo tatanukĩte wega high chances no ũkona kĩndũ tũcha protein kwa ibada no ti kuga atĩ wĩna
indigestion ka irio ciaku citirathĩka wega no ko tondu process yaku ya kũrĩa irio ri nĩ ũmĩharakicire na nĩkĩo tuga mũndũ nĩagĩrĩirwo gũ take time kũrĩa irio secondary nĩ wega tũgakorwo tũgĩtaũkwo atĩ digestion nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo atĩ mũndũ akĩrĩa irio atarĩ na limitation no tukĩrĩa irio tũtarĩ na limitation nĩ twagĩrĩirwo gũ take cautions nĩ irio irĩkũ we ũtarĩ na thĩna wa nda ũngĩkorwo ũkĩrĩa na cikwĩhĩrĩre kana cikorwo ciĩna disturbance at the rate at which thaa ici ũrĩa tũrarora kĩrĩa wheat ngano product nyingĩ cia ngano ũguo nĩ cavaci mũcere cavaci spaghetti na indo ici ingĩ ciothe ciuma ngano-inĩ nĩ cikoretwo cikĩrehe challenges kwĩ blood group O mostly na kũrĩ andũ angĩ the other ones ũngĩrora andũ a blood group O still no makorwo na challenges ya gũkorwo makĩkorwo na challenge ya digestion ya protein na nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo atĩ nĩkĩ the other thing nĩ wega tũgakorwo tũkĩwatch deep fried foods kana indo iria twetaga junk food ũguo nĩ andũ arĩa marĩaga pizza makĩria na no igwe tũtararia ũhoro wa makĩria thĩna ti kũrĩa thĩna nĩ kũrĩa in excess exactly ũguo tũgakorwo tũkĩrora deep fried ona ngũkũ ici deep fried chips icio fries icio ciothe ona thamaki na nĩkĩo tugaga atĩ despite tũkwĩra atĩ we white meat nĩ njega ũrami prepare atĩa is another cautions na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ at a big number nutritionists aingĩ nĩ makorwo makĩrestrict andũ gũkorwo makĩrĩa red meat but the caution is the purine ĩrĩa ĩkoragwo red meat-inĩ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrestrict andũ aingĩ gũkorwo makĩrĩa protein ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũkorwo atĩ ũtarĩ na restriction kana ũtarĩ na mĩkana gũkorwo ũkĩrĩa ũhoro wa nĩ twangĩingĩra ndithemba no nginya magĩkorwo ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩrĩa nyama ya mbũri that's the button beef icio ciothe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtharũkia thubu wa mbere wĩite rĩu hau marakaraga mũno makanjĩra na kabango gĩte nyama gathubu ka mbere gaitwo ka nyama yothe red meat so gabũri gakwa njĩke atĩa ũtharũkie ũcoke wĩite thubu wa mbere tarĩu andũ aingĩ nĩ manjĩra atĩ kau nĩguo gakorwo na gacumbĩ kaingĩ gacumbĩ kau nĩko twĩtaga purine na nĩko karehaga thĩna wa gout ũguo nĩ kuga atĩrĩ metabolism yaku ĩngĩkorwo na thĩna na nĩkĩo gũkora haha nĩkĩo ũgũkora atĩ andũ aingĩ nĩ moragia atĩrĩrĩ aguka aitũ maregaga gũkorwo na mena mathĩna ma nĩkĩ mostly nĩ gũkora atĩrĩrĩ nĩ mathũkagia na mĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũrana na cholesterol kana maguta maya maingĩ ũguo we nawe rĩ nĩ wathiĩ harĩa nĩ wanyua thubu wĩhũre cholesterol ũguo no ũrĩgia thĩna wa obesity kana belly fat maguta maingĩ ma gĩtathira-inĩ na noho ũrĩkorwo na complication ya fatigue kana kũnogerera no maũndũ maya mothe rĩ matinoka atĩ tondũ nĩ ũrĩire nyama moka tondũ preparation mĩharĩrie yaku ya nyama ndiuma mĩagĩrĩru ũguo haha rĩ magagĩkorwo na baida atĩrĩ we ũrenda kũrĩa nyama na ndũga restrict rĩ hihi nĩ ũkũhota gũbuata mĩtaratara ya kũhĩhia kana kũruga nyama yaku because that have been the biggest challenges na nĩkĩo gũkora andũ arĩa mena gout mũndũ agũkwĩra niĩ gout yakwa nĩ ĩrahorerete harĩa ndĩrarĩire ga protein almost red meat ĩrokĩra rĩngĩ nĩ ĩrahorerete no rĩrĩa ndĩrarĩire ndĩrakundire musufa kana ndĩrarĩire kĩndũ processed nginya soda ici kinya most processed food also you have to put the cautions to put caution in it tarutha ici acere aingĩ the young parents ũgũkora mũndũ nĩ akuĩire mwana wake aka processed products na kayogati hena to crips hena to others na karia we amukuĩire mwana ahũtarĩ ga sausage yarĩe exactly mostly nĩkĩo gũkora obesity na nĩkĩo gũkora ciana nyingĩ rĩu thaa ici nĩ ciambĩte gũkorwo na complication ya digestion na nĩkĩo ũrakora ciana ici nĩ ũndũ adaptation tarĩu ũmenye enzymes citũ na ũrĩa cikorwo ciharĩrĩirio nĩ cirĩ kĩndũ gĩtagwo adaptation nĩ kuga atĩ we ũtarĩ wa deworm ũngĩ deworm ũcoke wage kũdeworm rĩngĩ no wambie kũgĩa ringworms ndikana nĩ wanyita ũguo challenge ti kũdeworm nĩ gũ start process utarahota gwĩka atĩa kũ follow up ũguo nĩkĩo twĩra mũndũ you have to have that cautions ũkĩora kora ciana nyingĩ ciathiĩ cukuru nĩ ciragio mũno nĩ nda
tondu na ciacoka cukuru kaigua complication ici cia gut health kana mathina maya mandari ni manyihanyiha uguo ni wega tugakorwo tukiakigisha atiriri ni turatrain ciana citu gukorwo na resistant gut health ti gukoragwo hingo ciothe ciaria processed food na ha ni tugukorwo tukiput also cautions supplements tondu is another cautions irakorwo ngona nero dai na dai na calcium ka magnesium ukaheo supplement ukaheo immediate ukaheo supplement no nenda ku investigate atiriri after wariki kumuheri absorption ya vitamins na minerals iria tariri mwiri wake ni ukahota ku absorb naturally. That is the cautions na nikyo rakora andu aregi mostly makoretwo at the young age makoretwo makihũthĩra supplement ni ma end up gukona to complication to gima mwega wa mwiri. So the caution is the supplement, the caution is the need for it fata waguo tondu ruhe mundu riu mwana wako ari ni ndendete kuria kamuhecia appetite ma. Yeah, so let's put a cautions ya gut health niguo tumenye atiri tugubacira maundu maya atia tondu riu ni twakiingira ciana cie mucie aciari me mucie na mostly niguo riri ugakora atiri gut health ya mundu wa mwana wi gicagiri na yaku wewe mwena wa town ri irahitaniria ha wagicagie fiti esawa no yo wa town akiruma kanyamu kanini uguo nyaugire mami na umwana tumbo mami nasikia hivi na hivi niguo tumenye tolerance ya digestion system ri yukagira ha na yukaga niki riu ni tuguthie tumenye atiriri rira tugukorwo tukiaria horo cio ri tugukorwo tukiingira horo wa indigestion dyspepsia kwa guthika kwa irio wega na niguo tugukorwo tukiingira horo cio ri no nginya twambiriria atiriri indigestion dyspepsia haria ndanyita wega ri ndio uguaga ati nani gutua githungu kihitukaga uguo waigua indigestion dyspepsia iyo ni ndo dyspepsia ri ni kwa guthika kwa irio wega ni the same na indigestion nenya nira mwahutirio haria mugire ati uhoro wa kuria na ihenya ngitenda kwaria muno indigestion riri yokaga atia taru kuri andu aingi tha ici mena complication cia marema kona history ya H pylori. H pylori is a bacteria infection area gyoka ni undu wa hygiene kana contamination na bacteria. Like for instance taru ni tugaga ndagitari araugire ni agwathire itunda no kwi mundu kugura itunda na kurihura na furana yake mutigo kindema ni wari itunda no wari ari hana ati ari na giko nikyo tugire ati preparation ri ena cautions tu kwi mundu kuga ni nyendete ga karati na guthi na kahure acoke ri na gafurana nginda tukihurithagia nyeki-ini nyeki uraginya na mata so ugakora atiriri kiu arire ni kiega muno na ni gia bata na kina nutrients na kina faida kwi mwiri wayo no kiria arire along with kana kiria aria niri nakio nikio kina thina wanda uguo ugakora ati infection is H pylori ni actually 99% uguo ni kuga almost 1% kuri ithuĩ tũngĩthimwo haha tũtarĩ na history ya gũkorwo na H pylori no nĩ ũkũrigwo atĩ nĩkĩ ũmwe ararwara na no nginya athiĩ thibitarĩ anyue ndawa no ũngĩ ararwara na nĩ arahona ndikanamanyita the point ũguo nĩ kuga atĩ metabolism absorption ya mwĩrĩ witũ rĩ na kĩndũ gĩtagwo chloride acid ĩyo nĩyo ĩteithagia kũraga germs ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wĩna H pylori na high history nĩ andũ arĩa blood group O uguo ni kuga atiri ungikorwo wina H pylori na wina dalili na ni rare cases andu aria makona H pylori mathia ni H pylori pure ni kuga ati ndwina murimu ungi no dalili cia H pylori that for instance kuibada kuigwa nogereire na kuigwa rimwe kuira ngoro ti andu ingi mangithie thibitari ni undu wa maundu macio muhe mundu kwigwatia ni wira ndarutite muingi ni kanyama ndirarite kana ni tuirio ndirarite kwa jirani toko ni tuturaria kana minoge no ri ni heka wira ndarutite ira kana kuibada guku ri agwiciria ndirega kuduom so ugakora ni andu aingi ma ku brush out those symptoms no riria ndaku kwambia kuigwa no ambi kurungurirwo no ambia kuigwa rimwe ni ura pass gas muno no ambi kuigwa rimwe ni urathefea muno na ni uraigwa rimwe ndaku ihurite gas na ni uraigwa
still minoga ya indigestion iri ho hau niho kuigwa mundu ni athi thibitari first primary test ya gwikwo ni H pylori athi muone kana ina H pylori uguo no ari heo kit ndenda gukone challenge hari ciambagiria aheo kit ri dariri cia H pylori imwe ni ciguthira tondu ni ahero treatment ya H pylori no cia indigestion iria cikwambitie ri citiguthira ndikanona riu uguo ni kuga atiriri mundu uyu ri angikorwo ni andu aria mendaga kugera shortcut ri aguthia agure kit the same andikirwo ni ndagitari wake agura kit iyo ingi next the second one anyua ri akauga thina wake ni urongererekeire makiria akauga atireke njika ikare ithie thimu H pylori akoneka ndai na H pylori no ena thina oria suddenly riu ni ho tuga suddenly tondu ariri angithio ngerwo kiti ingi mathina make ambani na mahumada makarituha makiria akauga ni kiti ya bendaigwire andeithia ya keri githukira hanini ya gatatu na dia ninire ni mathina makwa mongerekeire makiria riu na nginya kunywa mai ndirathefeaga guthefea na kuira nguru piu na nginya ngaigwa gutaika na rimwe nginya ngatahika no kiti ya bendaigwe teteka atia ndagitari tandariri ni kithina wakori mostly kire ungikona kio no kona kindu gitagwa indigestion indigestion ni ukagari riria wagia thina twitaga dysbiosis imbalance of the microbiome enzymes yaku citiraiganaanira uguo ni kuga atiri he kindu kimwe utarahota guthia na he kindu kimwe urathia wega uguo ni kuigwa mundu akwira ati ni kioro giakwa ri thiaga taru ingiria greens kana ingiria watermelon ngoraga watermelon yakwa itari thia kana greens ciakwa kana ona ni ngukora protein ka starch kamucere ngurite kana gatheri ngurite ndagakora haria gatari gathie niki korathi na mbere so that is one symptoms ya indigestion secondary ti andu ingi mangithinio magithi thibitari ni thina ucio ati makoragete irio ciao cina undigested foods kana ati kioro kiao kina irio citathikite is the rare case ugukora mundu athiite thibitari kunja ndagitari ati kioro giakwa gitinathika wega hihi no hakona thina you get the point andu aingi mathiaga riria condition ya court primary and secondary ile twikire ya advance uguo ni kuga atiriri still ugakora challenge iyo ri ni gukana dariri ingi taru ngirora indigestion niguo tunyite horo wa indigestion ri indigestion to nginyere na H pylori mostly no ireho ni undu wa kuhuthira spice foods spices no yuke ni undu andu aria machiuaga gutanuka muno either mira kana chewing gum kana anything mundu agitanuka no yuke ni undu wa stress na andu ingi ni mendaga kumenya indigestion na gastritis na ciukagira hana stress riria we wakorwo hingo ciothe urakorwo wina stress ni ukoragwo na that tenderness ya kumeria mata muno riria ameria matari glands ciaku kana ngai ciaku ri ni cihinguragira enzyme iria ririkanagia pancreas karwari nguru waku ati ni rwageire go produce chloride acid nyingi makiria niguo ihote kuraga tu germs turia tungikoteka ati twaingira no umenya hati germs waingiria no mata maria waingiria ri ugakora atiriri chloride acid ni akoi much concentrated kana ni arura makiria ugwe kambia ku irritate the mucous membrane kimira giaku haria ugwo riu niho andu aingi makiuga ati ni ingigia stress ni nduragwo ni nda kana njigwa ulcers ciakwa ciokira hau naho ni gugutariria mostly ni koragwo ya bit difference na gastritis na indigestion mostly hau arauga ri ni gatagati wa githuri haria mbaru cinyitanire hau diaphragm ya haria esophagus na niki kama ndendu no gigukutiga karindi macia mathako cia ngiri ni ambirie gutubundithia cia digestion diaphragm ni iriku ni kwanga tu hapa mira nere hakanitie wahuhie kabata wahuhie gachoka nayo mira nere hakanitie daku na mauri maku kawari duwe specify no dumwe no diaphragm do ni duwe ni juwe no itakio ni kuria ginye koragwo so twakinya haria ri ugakwa digestion yaku ri ni aga complication na indigestion niko na symptoms difference muno compared to other gut health complications taru for instance tauko mundu uria ta mundu uria kwagwo na complications cia guthia carbohydrates aingi makona heartburn kurungurirwo
andå arä aingä makoragwo na thä na wa gå protein makoragwo na complication ya constipation ndikanona rä u na andå arä aingä makoragwo na keria intolerance ya fiber fiber mostly nä å horo wa greens nao nä makoragwo na kä ndå gä tagwo diarrhea ndikanona kiracungirira undu ungi tofauti ndikananyita mukire na thina umwe no enzymes nicio thina uria twetie the flora juice iria itaigananire microbiome cia enzymes iria citaigananire nicio cikudictate dalili iria ugukorwo nacio uguo ni kuga atiri treatment ya gut health ri aya indigestion ri no ikorwo still ikidiffer kuma kwe mundu umwe nginya ũngĩ no mũkĩre na mũrimũ the same no component iria ciraga kũrĩ we no ciongere nicio ciku determine treatment yaku tũkũmĩ channel atia. So every case is unique. Every case of the indigestion is unique from another person but niho rĩu twekire study ya blood group ugakora mostly taru ngĩrora blood group B rĩu arĩa me aha mostly nĩo mako the tolerance andũ arĩa mangĩrĩa kila kĩndũ blood group B no nao nĩ ndĩmaheaga cautions nĩ marĩ intolerance na white meat na mostly ngũkũ by the way nĩ ni kweli ni anyita intolerance ya ari kuhenerio akarinde ya ngima intolerance ugakora ati riria mostly mundu blood group o maria ngukuri ni makona tenderness ya gukona ka protein kwa ibada ni blood group B yeah no blood group only ni makona intolerance ya most proteins either ni bosho either ni nyama mostly na ori ni mari dikaluwa na advantage and disadvantage ni mari tolerance ya kuria bitter idodoro ni makuria managu na iwe mundu akwira ati actually blood group O no to recommend makoma kihuthira filifili mostly kwe protein cia ciothe niguo at least constipation igakorwo ikinyiha na niko kuigwa andu a blood group O makio ingere irio style na filifili ne menya no hari giake thina I think no marehire notion ya riri filifili ne dawa yake yada no ni ukuigwa mundu ungi wahuthira the same filifili iria kana pepe iria ago complain ndake ni rathukire makene na so niguo twenda kugatiri ni wega tugakorwo nginya tugitoko mathina ma rira tugukorwo tukima address ri turi ma address health clinic insu nginya uhoro wa blood group niguo tugakorwo tugitoko blood group yaku ri hihi niki na niki kiagaga muno niki ngiumiriria na niki ukorete tukorwo tu success muno gukorwo tukihandwo mathina ma gut health na tumakome success nginya andu maikarite miaka mingi muno 30-40s na tugakorwo sorted out tukirora thina wa indigestion niguo tuingire horo wa symptoms ri horera ndagitari uratutwara marathoni Nena tuke turore horo wa tondu thaa itanirikitie kwihanda tukwenda ikata 15 uguo kabita mukire mohoro ma thaa thita ndeke 15 kiuria kia muthikiriria na tuko tukirikiriria haria tutako tuhutitie hau nega thini wa studio muthikiriria twina Dr. Chris Wambui no muthi turarora kindu gitagwo gut health kana mathina mada ni thaa thita cia miaraho tukamba guthie kwinganga awanjoroge tumenyera kuhana tugicokereria ni githaa giathirika. Good afternoon mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro miaraho. Thaa thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo
Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ hĩndĩ aratongoria mũcemanio wa atongoria na mũingĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo namba nene ya mũingĩ ũrokire kũhingĩrĩrio thome-inĩ ya thingira ũcio wa iregi thutha wao kũrega kũneana ibandĩ na thimũ ciao cia moko, moigĩte nĩ marekũa ibandĩ ciao ciaya kũhũthĩka na njĩra ĩngĩ mũgarũ na wendi wao, na ũguo maigua guoya kũineana ihũrwo mbica mbere ya maingĩrĩte thingira-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina nĩ aranĩirie na amwe a andũ acio. Magana ma aikari mathiĩte na mbere na kũriĩria kĩhingo-inĩ gĩa thingira wa iregi mũciĩ-inĩ wa Naikuru marĩ na nyota ya kũingĩra mũcemanio-inĩ wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, ũrĩa arĩ na atongoria a Naikuru. Hĩndĩ aikari aya makĩũrio gũtiga thimũ ciao nja na gũcoka gwĩtio ibandĩ o mũndũ, ndeto ĩrĩa mekĩrĩire nganja. Mũrerwo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwandĩkithia namba cia kĩbandĩ, namba cia thimũ. Kĩbandĩ ũraneana ũkona nĩ gĩa scanwo, ũkarigwo atĩrĩrĩ, kĩra scanwo nĩkĩ na scanner icio no igacoka kũhũthĩka hĩndĩ ya uchaguzi. Yĩngĩ ngĩkorwo kĩra scanwo ĩgacoka namba ĩyo ĩgathiĩ ĩgathario, ũgatuĩka we nĩ wacagũranire kana ndwacagũranire kana namba ya kĩbandĩ gĩaku nĩ gĩathũkire. Gũgĩkinya nĩ hĩndĩ ya gũcagũrana rĩ, ũrakora ndũrĩ kuo. ID heaga andũ ĩgatũhĩngĩca. Waigua nĩ ũrerwo igĩrĩra gĩbandĩ, igĩrĩra namba cia thimũ amba wĩhũge mũno. Hamwe na atongoria arĩa marĩ gĩikaro-inĩ na mũtongoria wa bũrũri nĩ gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka, minista wa wonjoria na wĩigithia Lee Kinyanjui, mũmbunge wa Moro Francis Kuria wa Kimani, Martha Wangari wa Girigiri, Samuel Gacobe wa Thubukia, ũndũ ũmwe na Samuel Arama na David Gĩkaria Naikuru ya irathĩro na ithũĩro, ũndũ ũmwe na Alfred Mutai na Joseph Tonui ya Kuresoi ya rũgongo na Kuresoi ya mũhuro. Kaũndũ gaka kandũ gũtuĩka atĩ nĩ maretwo nĩ mũthamaki atĩ magathi mangĩambĩrĩria kwĩtio ibandĩ ciao, kena maũndũ merĩ ingĩenda kũgweta. Wa mbere, ũthamaki ũyũ wĩna guoya mũnene mũno, tondũ mũthamaki nake nĩ athũkirie andũ, nĩ athĩnirie andũ, nginya rĩu onake aikaraga na guoya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, ibandĩ ici nĩ iretio na thimũ ici ciahota gũkahũthĩrwo na njĩra ya kwĩrwo andũ aya nĩ mahũrĩte kura kana kura ciao nĩ ciatuĩkire spoiled. Koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩire kũrorwo mũno nĩ andũ, magĩtwo na magĩtĩrwo ũndũ, mũndũ akamenya ndakanengerane ũrigithathi wake. Stanley Karanja wa Mariamu nĩ MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro. Gĩbandĩ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ mũndũ athiaga, gĩbandĩ gĩkarorwo, namba ikarorwo, ũgacokerio gĩbandĩ gĩaku ũgatonya. No gũtiga gĩbandĩ na gũscanwo, rĩu ndũngĩhota kũmenya atĩrĩrĩ, after hau rĩ, details icio igũtwarwo naku. Scanning ndiagĩrĩire, kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ magathiĩ, gĩbandĩ gĩaku gĩkarorwo, ũgacokerio gĩbandĩ ũgatonya. Na andũ arĩa megũthiaga kũu megũthiaga tondũ nĩ mema na bata wa gũthiĩ State House. Ũguo State House tondũ nĩ ya mũingĩ rĩ, andũ nĩ matige kũgirio, arĩa marenda gũtonya nĩ matonye. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tukiuma Naikuru tuthiĩ Embu kũrĩa arĩmi a ng'ombe cia iria kũrĩa mwena wa Makenji kaunti-inĩ ya Embu nĩ macakaĩtwo wongerereku wa ngarama ya kũrĩma ng'ombe cia iria, morotete thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ ũrĩa moigĩte ũramacũngĩrĩria kwandĩkithia hathara nene ũrĩmi-inĩ ũcio. Moigĩte marenda thirikari ĩhingie kĩĩranĩro gĩa kũmagũrĩra lita ya iria na thogora wa ciringi 50 nĩguo narĩ mahote gũcokia ngarama ya ũrĩmi ũcio. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Embu Anthony Ndwiga. Makiaria me mĩgũnda arĩa matũrarĩ matiganĩte arĩmi a ũrĩithia wa ng'ombe cia iria nĩ marateta nĩ kĩrĩa kĩo marauga thirikari nĩ gũtiganĩria mũrĩmi ũyũ nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa irio cia ng'ombe kana mbei nini cia iria rĩao. Kwa Njaki wa Kivuti na nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ tũregua twĩavinyĩrĩrĩku mũno twĩta arĩmi a iria nĩ tondũ tarĩ tweretwo iria rĩtikathiĩ thĩ ya 50 na thaino iria nĩ gweu mũno na irio nĩguo ciambatĩrĩre, rĩu tũkaũria thirikari tu nĩ tũrorerie vandũ vau nĩ tondũ mauma nĩ tũregua twĩavinyĩrĩku nĩ akinyĩtie vandũ nĩ citako nĩ ngendia ng'ombe nĩ tondũ mũtu wambatire iria rĩgwĩre tũkarigwa rĩu nĩ tũroria naku. Thirikari tafadhali nĩ tũrorerie cia ng'ombe ciena goro makĩria wana tũtirabota kũigũra tũrĩira magoro gunia kilo 70 ĩrĩa mamakire mangĩira tuna mbia rĩna mbeta ngigire na 5 tũkarigwa rĩu irio iravanda no iria rĩtiravanda koguo tũkarigwa na gũtũkũtiga kũrĩithia ng'ombe tũrotikio tũrona. Marauga atĩ thirikari yamerire thogora wa lita ĩmwe ya iria makagũragĩrwo na mũigana wa ciringi 50 ũndũ maugĩte nĩ ũndũ ũtanavinga gũkinyia rĩu. Wavo makiuga ĩkumanĩge na thogora wa igũrũ wa irio cia ng'ombe amwe ao nĩ maravanga na gũtecanĩria ũrĩithi ũyũ na kwambĩria ũrĩmi wengi. John Njeru Njaimagwa kuma Makengi. Thirikari nĩ atwĩrĩre iria nĩ gũkinyia 50 gũthiĩ na igũrũ na magĩcoka magĩtwĩrĩra atĩ mũtu no kũgwa thaino iria rĩa maciringi 40 kĩndũ na thirikari atũrĩte 50
kuthii na kwiguru naguo mutu ona tutirabata nginyagia kugura undu ura mutu uvandire no kwaria makabirare gaka arimi othe komarauga mbu tondu wa mbere iria tiri kinywa na veute ya macingi 41 guku na irio cia ng'ombe na cio ni cia vandire rwa tukarigwo atiri iria rikage goro atia akorwo nginya irio cia ng'ombe tia kugura guku makiongera kuga thogoro wa iria matukari gwatana mikawari ndungiringithanio na uria guo marakwa makigurirwa miciiri yao wana ndiri tainio uguo turerwa ni ikuthondekwa kana ndui tutabandithiritwe iria waroria tariu karia ukithie kugura karia kanini karauma ciringi 30 na ni karia kanini ka gramu ndese ni cigana nuthu lita ikauma ciringi 60 nende nuthu lita iyo turamiendia kibao riu kwa thirikari itaraturoria riu makienda thirikari kuvingia kiraniro giki na gutetheria arimia aurithia wa ng'ombe cia iria wanaokwa makigira baita na kuvota kurugamira micii yao thirikari kana korwa ni mundu taruto ndageria guturoreria kana turorie na ritho ria nthai ingituone uria angivota gututethia tondu riu murimi avivinyiriritwe aringirwa gwanthi acoka avivinywa koguo tukarua na gutukutiga kurithia ng'ombe turotikio turona na thirikari erorie murimi tondu murimi nike unyitirite utonga wa bururi ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga thaa thita iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomana wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno guku ni kwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro mĩaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Tugenda marĩria ũhoro wa development ya kosa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tarũ tũrĩ atiga thutha mũno okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado edition tungenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tugakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall maũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tuthondekere barabara ukonyitanire na andĩki a mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tũgũtiria atongoria mũrahota kũrora mĩtaro ya maĩ wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno tene wa tene mĩaka ta 30-40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles no rĩu ona ciura rutire Inoro FM nĩ mane ceceni hakuhĩ nawe ona riũa rĩakana makĩria mbura ĩcererwo nĩ kuura mbembe ciaku ikoragwo na irio na hinya rĩrĩa wahũthĩra mbembe cia Duma 419 kuma Seedco ikũraga na gatagatĩ ga thikũ 90 na thikũ 100 na igakũhe makĩria ma ngunia 38 cia mbembe harĩ o ĩka nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725 658 930 thaa thita muthikiririe handite wega na ndagika 11 mucio tuginota na Inoro FM na tuingira thiini wa ikereka ria mwisho riu ni kurikiria turarikiririe tagwa Tuesday Tuesday kuragwo ari muthenya wa githomo no breda areketome tugutware kuria kwa utauku matũũra-inĩ tukwire ati okuo ringi muikari wa Kajiado woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya utauku matũũra-inĩ na ni Kajiado edition akiri Friday no ya tariki 31 na ni mweri wa 10 twakonya baina ya mĩcemanio ya Matathia nĩ gũnjĩrire social hall wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado ũkabi-inĩ nĩguo taũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani ũka ũnyitanĩre na andĩki a mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ Inoro FM nĩ makona nĩ ceceni hakuhĩ nawe
Inoro FM jipange na view sasa caravana. Uyu ni mwago mama ureheirwo ni Inoro FM manyitanire na jipange na view sasa. Mwogithi munene muno na ni gucemania na ugutugana kimanjika kia mbeca farifari kuma ciringi 50,000 500,000 ona kana kimanjika kiria kinene ari gia ciringi milioni 2. Mwogithi uhuro safi muthenya wa rucio this Wednesday na ni haria handu etagwo Limuru kundu gwetagwo Kwambira Nyambari Kimende Kague Githunguri Ikinoti Ng'ang'a Duberi turikiria Kiambu Town. That is tomorrow Wednesday. Thursday nario tuthie Githurai Iroiro Kimunyu Gatundu Town Kamwangi Mangu Town Gatukuyu Thika Town weteithie Juja Kenyatta Road Kibo tukarikiria Kahawa Wendani. Nayo Friday tutikureketie we muikari wa Kiria-ini Irima Kia Irathe kundu gwetagwo Rwathia Kangema Gakira Kanyaini Kerure Githambo Kahatia Gatuya kundu gwetagwo Kaga Gacoco Karega Marume tukarikiria Kagundu-ini. Saturday we muikari wa kundu gwetagwo Maragwa Kaharate Kirere Kigumo tauni na kundu gwetagwo Rwathia Kangema Gakira na Kangare Makombo Kida Kaine Gaturashomo Rwegetha Kirwara tukarikiria Gatunyu. Na nuona thini wa mwago uyu ndwikarora uguo tondu kiheo mbeca ugakorwo gicanjamurwo ni aini mekuranire Tony Young na Dangote Joyce wa mama na DJ Mac George Msapere akunengererie mixa mwaki ndwe yumirio cemania na memerekia Aino Redete matongoretio ni Bosi Jeff Kuria Joy wa Masharia agikonyore Karibu Mukurino na Kemiti wa Gitau ni mwago wajipange na view sasa we waigua itura riaku umira you never know na ukorwo we ni wakauma na kimanjika giki ya ciringi 50,000 ona kana uma na milioni 2 ne Christmas. Imagine ugeta family yaku umerage ni wonaga furiga katuraria nigakumakara kwa jipange na view sasa na nikuga nginya thaa ici muthikiriria ona muthi uturariria taigira kuria kwa jipange na view sasa na kuingira kwa jipange na view sasa ni undu muthu muno othie thimo-ini yaku wetio account number ikira 724-177 na wero raita farira kana ifidisia uko florine ifidisia mathekania blockbusters ona telenovela ni wona goko kwa jipange na view sasa twakura kwena mbeca ciaku usubscribe ne kugera paybill number ya 724-177 namba yaku ya thimu niyo account namba yaku ucoka wekira ciringi 50 okwirora content na mukira point 60 wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi otoria kwahoteka na oria urerora thenema nyingi no gwena miaka mingi akuhotanira nayo iketekerio nega telefone BCLB license number 0000276 gwitagwo kwa jipange na view sasa ndukireke ndimaguthukie kuria kwa Wigo. Very nice. Ni tondu Wigo ni njira njega huthu na thorime ya ukui na matareba mena wigirereki ugu angikorwo ni urabatara twana twaku tuguthukio handu ni urabatara kuo toro kiwanja-ini kia ndege winukio mathaa-ini ma utuko hiyo kima mihango-ini yaku utwarirwo tuindo twa bata handu na ni urarigwo ngihokera umenyereru kwina njira njega huthu thorime na matareba mena wigirereki etagwo Wigo. Wigo uria uramiona ni ati uroya thimu yaku ukaguthuka haria ha Play Store kana App Store ukadownload Wigo kana ukatuma kiugo Wigo kuri 20425 riu angikorwo we ni urabatara gukorwo gikuo twana twaku tukuo tuindo twaku tutwarwo twina wigirereki njira aria njega muno ni Wigo. Uririkane customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Wigo, let's go. Very nice. Thita muthikiriria ina ndagika 15 kana ina kuota Mogene mutare Inoro FM. niä njä tagwo wa karä ndä wa ndeithi na niä njä tagwo Kamonde all the way from nduge all the way from Kiamba constituency na niä from Ebakasi. Oh really? I'm not from Kiamba. Ndagĩtarĩ karibu. Thank you. Tuko na genda kata 10 uguo tũrĩkĩria gĩthaa gĩkĩ na tũrĩkĩrĩrie ndereti ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũrataũkĩrwo wega tuko tukimenya harĩa tũkũrĩkĩrĩria we nĩ wĩna gĩbara. Thengiũ mũno tũgũkoretwo tũkĩenda kũingĩra ndariri-inĩ na twĩre mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa mũndũ woka thaa ici. Okay, welcome actually. Kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma kũrĩa HealthLink tuko all over Kenya. Ũguo ũngĩkenda gũtwaranĩria na ithuĩ no ũtũrie kĩũria
kana ugitume message kwa 0721500900 na utugwiko tugithi na mbere topic icho mothe yuma gut health kana ugima mwega wa digestion system kana mfumo wa chakula na gikoni Kamonde kiu no guke mfumo wa chakula nduge we uyi mutaratara wa irio maheni no kodi uyi ndagitari tatu thomithie twina kare mfumo wa elimu tukiga mfumo wa elimu wa 844 na gikuyu tukiga mutaratara wa githomo wa 844 right tuire ndio doi ndagitari mfumo wa chakula githungu tuga gut health githungu kuthoiri tuga mfumo wa chakula gikuyu oguo mfumo wa irio gikuyu muga ni gitathira gut tutinganyita te mutaratara gitathira ni mutaratara so rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa gĩtathira nĩ nda ya mũndũ na nĩ kũrĩ small intestine harĩa pick kana irio harĩa ci observagĩrwo mũno small intestines ũngĩrora digestion system yaku rĩ rĩrĩa yakorwo na thĩna rĩ nĩ ĩkorwo na symptoms kana ndariri ici nĩ ũhoro wa kũimba nda kũruruma nda kũhũhita na rĩmwe kũrĩ most concern kũrĩ andũ aingĩ rĩ ni chest congestion ka kuigwa githuri gikiritu muti riria mundu akona bloated kana nda imbite muno ri niria uigwa githuri giake gikiritu na akaigwa rimwe taragia short breath ka kuhuma na niho wigwa andu aingi makauga ati ni ndeigwa ta ndina pneumonia no pneumonia kwa yukaga igikaga atia ikiuraga ikithiraga ukaigwa ni oka ni athira na most ni ukuigwa kwa pneumonia yake ukariria ena thina wa nda muno githuri giake kihinganaga riria ena thina wa nda muno mugongo wake uturaga muno riria ena thina wa nda ugo icio ciothe ni thina wa gut health indigestion kwa guthika kwa irio wega the other one ni riria mundu akona thina ucio wa indigestion ri ni atenda gukugia complication kugati gathina kange taru kario kugaga guturwo ni gatagati wa githuri kana nyondo-ini ri ucio ni thina twitaga hiatus hernia hiatus hernia ni kugati pressure yaku ya ndari kana indigestion gas ni yako enyingi muno uguo ni wakona gas nyingi nda na no abruti no ibada muno kana wa huhita riria wa huhita ri utuko riria ukomete ri no hinya nda epose the sprinter muscles riria ya mihinya ri muscles yaku ni cihingukaga no kagia na kindu gitagwo the reflux acid gucoka hau acid ya hingukira riho no hetagwo hiatus ha hinguka ri hagetwo hernia ugo muscles yaku ni ciatuika loose na andu aingi ni magite complication iyo no do still gukorwo na prolonged indigestion ikarite hindera etagwikatia etakurigitwo kana etaguthondekwo uguo ni kuga atiri riria mundu agia thina ucio gi ni agiaga na kindu gitagwo halitosis kana kununga kanua uguo kaigwa mundu akiuga ni nginyaga maita meri ona thia na ngina chewing na no ndiranunga kanua na auria arachu muno noguo aranunga muno actually magiro ma understand auria arachu muno noguo raingiria mata maingi na noguo matari na kindu uguo noguo produce chloric acid nyingi na acid ira ni nduru muno uguo noguo go produce in the acid nyingi uguo riria guthondeka acid nyingi na gas nyingi ri no dainere no karahinguka uguo sprinter muscles yaku tondu ndihota kuhinga wega ri no iri hinguka ringi uguo kaiguaga the more you chew the more that complications uguo ni wega ukoke understand ati thina ucio ndungi usolve na guchiu uguo mundu uri oreciritie ati ni home remedy it will bring more complication the other ones ni riria wakoma utuku ukaigua rucini hingo ciothe ukagira tawi na kihoru kana kanwa gaku gatari fresh ucio no thina wa hiatus hernia na niho tumaga mundu akaigua mumero wake tawi na homa agatura akiria gathe home agathe throat so that also is a complication ya hiatus hernia irerehetwo ni indigestion ndikana wanyita riu uguo ni kuga ati andu aria mathiaga ku reverse operation guthinjwo niguo mahinge muscles icio thina ucio ni ucokaga ringi niki tondu kiria kia urehete gitina ko gikiaddress tuti address ri kihumo the cause uguo hau niho challenge iri nene ikoretwo iho tuma hamwe na wa iguru ri riria ndaku muscles yaku the sprinter muscles na hiatus yaku cirahota kuhinga wega ri mundu ni akona tenderness ya gukwa gipasi gas nyingi muno ogondo ame pass through mouth ame pass through the ano uguo ni kuga atiriri na kuri andu angi matura mapasaga gas maita maingi muno kigwa gathaka kamonde guko studio no
Wĩrake no gũtũra pacaga. Okay. So that also is a complication iroka na thĩna wake wa indigestion. Na andũ ũcio ũgakorwo nĩ most nĩ ũkũigua mena concern ndihotaga gũikara kũrĩa andũ na andũ ndihotaga kũrĩa indo itoci kũrugĩtwo Tuigua mũndũ ũcio. Yeah. Either ko ndahota ũguo na kũrĩa thutha na kũrĩa aika akĩoya kĩrĩa na igũrũ. So that also is a complication. Thĩna ũcio wa persist makĩria ma ũguo rĩ nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo ano sweatness kana wetness. Gũikaraga hingo ciothe na jake njĩra yake ya kĩoro ĩgĩthiginaga. So that is also a complication. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akwĩra ni ndingĩenda gũikara handũ atĩ handũ hena andũ aingĩ tondũ rĩmwe nĩ njiguaga ta ndathigina na ndambia gũkorwo na body odor kana ũkaigua mũndũ nĩ agũkĩte fresh na gũikarĩte wega mũno no ikaikara ũkaigua ta ndarĩ arokerwo na gũthi bata no nĩ waigua ta ambia gũkorwo na waste ya kĩoro. Mostly that is also a complication yumaga na thĩna wa indigestion na nĩ thĩna twĩtaga IBS, irritating bowel syndrome. Kama umenye kwĩ mũndũ ũhiũkĩirwo nĩ wetha ici waigua nĩ ũramũthekerera na naigua ng'ang'anĩte kũ-address thĩna wake. So tuma hau rĩ nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ wĩtagwo gastroparesis. Still uririkane complication ici tũraciĩra ũhoro wa indigestion kwa gũthĩka kwa irio wega. Gastroparesis nĩ thĩna ũkanaga na rĩrĩ atĩ mũndũ ndaromirwo nĩ kĩoro ndarĩ na constipation na ndarĩ na diarrhea no kĩoro gĩake no nginya ikare akihĩire. Athiaga kĩoro na ti kĩũmũ no kĩoro gĩtingiuma no nginya akihĩre mũno. Mostly ũkanagia angĩkorwo na haha nĩho tũheanaga cautions. Kwĩ andũ arĩa makoragwo na home remedy atĩ arenda gũ-flush kĩoro arenda gũ-flush kana arenda gũthambia nda yake agakorwo akĩhũthĩra ndawa kana anything ya gũtũma akona diarrhea. Too much diarrhea no cause muscles cia grips ciaku cia colon cituĩke loose. Na rĩrĩa ciatuĩka loose nĩ ũrĩstraina gũthi kĩoro mũno either gĩ kĩũmũ kana gĩtarĩ kĩũmũ. Ũguo that is a caution. Nĩkĩo tũroga atĩ despite home remedy nĩ njega let it put with purpose. Tũkahũthĩra kĩndũ kĩu na bata tondũ ndũngĩũka thibitarĩ tondũ wĩna mbeca na ndũngĩũka thibitarĩ tondũ wĩ mũharu ũka thibitarĩ tu tondũ wĩ mũrwaru. Ũguo ndũkahũthĩre any supplement kana anything with medicinal value atĩ ũrenda gũkorwo ũkĩhandle health yaku na ndũĩ na complication yothe tondũ no ĩkũrehere another complication later in future. So ũngĩkora thĩna ũcio rĩ nĩ ũkoragwo ũgakoraga mũndũ nĩ atend gũkorwo na hemorrhoids. Hemorrhoids icio nĩ ano growth kwarĩa njĩra yaku ya kĩoro cioka nĩkĩ tondũ wa gũ-strain muscles ciaku cia rupture ũguo ciagĩa na no cikorwo ci both. Hemorrhoid nĩ growth iria cikoragwo njĩra ya kĩoro na no cikorwo ci both internal kana external. Na hemorrhoid ici rĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgĩa ũtarĩ na complication ya mũndũ ũrĩa ũriftaga kana kuoya cuma mũno ũguo no nyaregatha no tondũ nĩ strain. Ũguo andũ arĩa mostly makoragwo makĩoya indo nditũ mĩako-inĩ na andũ arĩa mathiaga gym ũngĩoya weight nyingĩ gũkĩra weight yaku no ũgĩe still thĩna wa hemorrhoid. So toguo nĩkĩ nĩ wega mũndũ agakorwo agĩtaũkwo atĩ thĩna wake ũrauma ha. Nake ũcio ũngĩ rĩ no agĩe kĩndũ gĩtagwo IBS, irritating bowel syndrome. Ĩno nĩ constipation kana ĩkauma na constipation with the layers, diarrhea na alternating stool. Tarĩu he mũndũ ũtoĩ kĩoro gĩake ũrĩa gĩkorwo ũmũthĩ nĩ akũmĩrwo rũciũ ndakomĩrwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akona diarrhea. Hau ũngĩ gũtũra na diarrhea throughout. Gwĩire indigestion yũkaga na different complication kũringana nĩ enzymes na microbiome irĩkũ citaigananĩire. Ũcio ũngĩ rĩ no akorwo na kĩndũ gĩtagwo colon mucous membrane erosions. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ atũraga athĩirwo anyue maĩ maingĩ akanyua hakuhĩ drum anyue arĩe ka vegetable nyingĩ arĩe fiber nyingĩ no still kĩoro gĩake gĩkorwo na constipation. Gĩkĩ gĩake gĩkorwo kĩa bit special tondũ gĩũkaga all the time with the layers. Kĩoro kĩa mbere nĩ kĩũmũ gĩa kerĩ nĩ kĩũmũ hanini kĩu kĩngĩ nĩ kahũthũ. Ũgakĩrigwo atĩ kana nĩ ũndũ njereirwo nĩ gũikara. Why does this happen? Thĩinĩ wa colon yaku rĩ hau nĩho hakorwo na absorption ya extra fluids kana maĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ colon yaku ĩkorwo kĩndũ gĩtagwo semi permeable. Ũguo no ĩgucie nuthu ĩtigie nuthu. Rĩrĩa wagĩa na constipation rĩ makĩria rĩ kana rĩrĩa wagĩa na diarrhea makĩria rĩ kana rĩrĩa wahũthĩra ndawa cia gũ-flush colon yaku makĩria rĩ mucous membrane yaku nĩ tendaga gũkorwo eroded ĩkauma. Rĩrĩa yauma rĩ ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo the mucous membrane erosion. Yauma rĩ colon yaku rĩ o ũrĩa kĩoro kĩingĩra gĩkĩa mbere rĩ no guo gĩkũgucio maĩ maingĩ. Ũguo thĩna ti maĩ gĩtauma
ni uria colony yaku eri at state yayo ri ni acenjia uguo ni permeable uguo iraguci mai mothe na nikio gakora mundu ni agia ki kioro kiumu ta bibi cia mburi uguo na kia mbere nikio kihana uguo gia keri gako so ugakora complication icio nciraho the other complication ya indigestion ri ni gukoragwo hingo ciothe wina thina wa fatigue na neck stiffness wi munogereru na ngingo raika hingo ciothe actually kuri andu makona habit ni nduika ni gukoma ndirakomire u ni ngingo yakwa thiku ici njigua enogete njigua ndi munogereru mostly ni lephanoids kana lephanoids kugate kiria gikurogotaga giko giaku riria wina dead tissue cells ciaku ri iko continue to in the red blood cells na ikoragwo lephanoids iko na hemoglobin uguo ni kugate riria mwiri waku watwarirwo oxygen hemoglobin stiokaga citicoka empty sikuaga the dead tissue cells niguo citware higo-ini kana excretion organ-ini niguo ciikote ci excrete ka cirutwo giko no uguo giko na tissue cells ciaku nyingi ni cirakua ri uguo toxin nyingi ni cigukwa mwiri-ini waku na hau niho kuigwa mundu urari na thina wa nda ni ambia kugia skin acne kana ukaigwa ati ngothi yake ni irathitirira ni ambia kugia ta ringworms ni araigwa ni aragia na dead tissues nyingi tondu ngothi yake still no iratetheria mwiri wake gwika atia kuruta giko kiu uguo gakora mundu ucio ni ambia kunogera na ni agia kindu gitagwo headache still headache no yukanagia na riria mwiri waku wagia oxygen level ya thithi uguo kaigwa mundu ucio ri concentration kana agia brain fog mutu wake araigwa tawi murito no anywa mai maingiri akaigwa ta freshen up mathina maya mothe marauma na indigestion uririkane uguo na complication yukaga ri na headache ri ni ukanaga na gastritis na ulcers like for instance riria wakona internal bleeding no do ulcers kana gastritis ri o develop thina wa anemia uguo ri na ha niho atumia ingi ma confusaga araikara akaonekana thakame yake ni iracoka igacoka igathi ageciria ni period wa ne otwenda kuhe caution no rio kahinda gake ka mweri ri karoka nomo gatiracenji muno 2-3 days which is very normal no at very heavy yani gatina crotch kana maundu ta macio no athimirwo thakame yake kerwo ti ni pressure yaku ni irabata na ngoro yaku ni irahura muno na wathimirwo higo ndwe na thina wa higo mostly ni mathina manda uguo nikio tugaga ati caution nyingi ni wega ugakorwo gifuatira mutaratara na complication haria cia mbili nikio tugaga ati primary doctor is very important ati niguo heo referral ri no gukona documentation ya progress yako iri ukoretwo gifuata niguo korona better treatment na investigation cause kama mathina mako haria mabili taru kuri andu aire aingi aha ni guturekererie ri andu aingere mauga mena ulcers makamatikoragwo 70% ya mundu ena ulcers ndari ulcers ni kironda ironda cia nda ironda cia nda ri rire mundu ena ironda cia nda ri akoragwo na ducts tu kioro kiiru kioro kiranunga gubutha na sometimes no akoragwo na fresh blood eko igwa gukora mundu athi kioro agwicitie na bata no mo kioro aruto thakame tu ni akoragwo na fatigue hingo ciothe gutura anogereire na guturagwo ni nda pio angeria kindu giko kinaga filifika kikururu ni kiirititaga the stomach wall tondu ina kironda kana angeria indo so kagagatu uguo kakoraga mundu ucio ginya diet yake ri ni limited muno no tete kuga ati ndena ena thina wa indigestion no ni kuga kiria kuria ni giguturithia nda uguo tuga ati mundu othe uraturwo ni nda ni undu ni aria kindu specific ka kindu kingiri either no kona thina wa indigestion na akona thina still akona thina wa gastritis kana ulcers uguo ri ulcers cigukira ha guturwo ni nda guturwo ni mutwe kugia thiurura kunogerera guthi kioro kiiru guthi kioro kina kimira na rimwe guthi gukorwo mwiri waku weak na gukorwo utai na appetite na wa appetite ni andu ni magirwo mako makiunderstand mundu angiaga appetite na factor ithatu mundu age na appetite ni undu wa phobia guoya ati ingiria ni nduragwo ni nda ingiria ni ngumirwo ni kioro ingiria ndakwa ni kuhuhita so uguo mundu ucio ri ugakora atiriri despite ni aheo nda cia appetite ri na mathina mari ari ona mori no gukora still challenge ya appetite kiagete gwikicoka uguo ni tuga despite you are trying to manage
the symptoms dariri ile tondu ni wenda gucimanage ri ni wega ukorwo ukimanage ukimenya ni wega urigitwo na njugaga riria warigitwo mathina manda ndogirwo gukorwo na restriction ati ndwagirwo kuria kindu fulani na kindu fulani tondu enzymes ciaku na microbiome ciaku ciigananira cikuhota guthia kila kindu giothe. Thank you. Yeah. Enda gutengea ndeka ta igire uguo. Yes. Anyundu wa handu raigwa na ukorwo watigirira ningi tuhe namba yaku ya thimu tondu he mundu raigwa no wende kwaria nawe directly. Yes. One no gucokia ngatho ni undu wa kamweke gaka na gukorwo tukihariria andu itu makorwo magithithi guku makimenyaga mathina maria maragiikaga nio taru hega scenario heanaga ati kwi muthuri ari na indo ciake akiuga athi athinjire family yake amethinjira ri tondu ari na complication nyingi cia ndari ndahotire kuria mburi riria mainukaga ri brother ciake igiri cikigia accidents makiuga atiriri buria igongona ri mwene ndakaga atia ndariaga ndikano ati yani mundu ucio ena wendo ucio munene gwatuikira athiete gu sacrifice family yake so uguo gakora kwi andu matathia icagi kwao tondu mena mathina manda na nimeragwo nimetiaga muno so as such issues ri ni wega tugakutiga taru heka another issues ira trendia infertility I think you have got it it's okay ugirora mundu ucio ri ni akejeretwo muno no mundu ucio history yake ndumiyui uguo ri sometimes that does not judge people let handle people with care tondu kwi mundu ina stress thaici ti kwenda ngenda kuria thukuma icio muno mukiria wega na mukiikara maundu macio mangi no ni undu wa wendo ni enda guikara na nyu mukenanire so for that reason niko turoga ati onake no ahone it doesn't matter ikarite hinda rigana atia uguo na wi hau wina stress wina relative ukoretwo ukimumiriria ru ni hinda riake ru ria guthi check up kuhinguka na kuria indo ciothe na akiri indo ciothe niguo na mugithithi gukuri na gituike we no wa kugura na inyu muri wa kuria murianire hamwe so for any concern uhoro gima mwega wa mwiri no tuhurire namba itu 0721 500 900 gifugo mugwanja igiremwe 500 900 ningi ungienda gutucera branches citu tuna branch makeria ma 10 kwina Naikuru Nairobi Mwea Keno Naivasha Nyahururu na Gitengera so ciothe na we are open uguo ngikona concern yoyothe uhoro gima mwega wa mwiri no araniri na ithui niguo tuko tugikuguna na Christmas ino ri tondu ni gikuhire mabura ri andu okonduru blood group njohi no nginya unyihie na wandu wa blood group AB ni tumarestrictaga kwa kunywa njohi ni makoragwo maki affect on mental health uguo riu ngikoi blood group AB njohi no nginya wige kando niguo maundu maku mothe tumaga blood group AB tugane the most genius ni ogi muno na ni undu wa gukorwo riu kama ndirenda gucenjia blood group ndiwe iyo no nayo blood group ndecenjagi na mathaa kama ndaugira wi u atene kama ndaugira wi B waigua irio ciothe no urie ningo igwa andu aria onge muno ri no acenjia blood group yaku ri we B niwe ni ogotukana irio riu ndino conclude kamonde gutirege very disruptive weno ino ya joy ni riku auga AB no iki wauga meke atia manyihie joy manywe kidogo niteithagia digestion ya actually for the wine no ni toti igiri toti mko mutumia igiri kwe muthuri uguo ngeko ni ukihatukaga hau ri niguo na ngora na ngamwiro waku so restriction no kama ndewiri wiriku mundu athoma wiriku riu AB ndugakunde ni kugia mental health andu AB magikunda ni mahoya muhera muno kirabu na maka kengi ukB akenda gatare dabi basi kama B wage ni andu aingi muno matogete ni Njoroge Trocadero yes arauga we ni wa group AB yes ni wagethio ni Njethi wa Ruby zarauga atiriri ni njukiraga hindi ciothe ndi munogu na tumbo inanisumbua sana niulizie daktari shida inaweza kuwa nini gwiciria hau ni watariria yes na maundu macio arariria gwiciria macio tukwaragiria
ma indigestion. Yeah, mimi sikuli nyama, shida ni nini? Na kia kwanza bia menya blood group iriku. Niko gwire ni twenda gutauku makiria. Yeah. Na akondo iri ni tuthimaga. Oda kwa tena straight icio nyingi ati agugika ate na kumenya ate na ndangigess group ya ndungigess no nginya uthi uthimo. Ni blood group iriku itaria nyama. Ati tariaga ikona complication na ni uturi recomendaga blood group O ungikoni wenda guko can minimize riwa itago home remedy blood group O ungikoni wenda ku minimize digestion complication kama thina mada muno protein nyingi kana irio cia nyingi cia protein icio ni mboco nyama nyingi wagirwo gukorwo ukiongerera gabiribiri ni gakosaga tenderness ya nyama guko soft ugo digestion yako ikahutha. Thank you. Yeah. Asante sana daktari. Karibu sana. Kwenda kusaidia blood group. Ikwadeo. Ndo afirifiri. Thank you. Wetago Dr. Chris Wabui. Ndo weta muthenya ungi twari uhoro wa blood groups in details. Yeah, sure. Unijua ndo ingini maraigwa na makaiwa blood group ino hano nikio gi avoid na nijua hena ndikio magithomera hau. Sure. Wacoka si usalimiane. Nigucokia gatho. Nyogia turi haria mundu angenda kumuona angimukora. Yes, Nairobi tukoragwo Commerce House. Commerce House junction ya Moi Avenue na Ronald Gara. Toko 6th floor. Commerce House no Kenya Cinema. To the next Kenya Cinema kana hakuwe na Kencom. Mwena wa Keno tu haria Mumbi Plaza na Naikuru tu kuria Ereto Plaza kana the iguru wa Safaricom shop. Yeah. Mundu imatura macio no wakuhiririe. Na Mwea actually Mwea ni our newest branch. To opposite to Guruvani Primary School kana business El Shaddai Business Center. Thank you. Yes. Asante sana Dr. Chris. Karibu sana. Nitwateka muno. Wacoka thibitari tugeithanirie. Thank you. Ndaiganira fio. Na nwacagura. Ndaiganira fio ndarugama na B. Na hita giwa kora ndirio B. Na no wego thimu. Tondu cautions actually ya blood group guess work rate. Tondu there is a government of Kenya ni recommend driving license ni kogwo ina indication ya blood group. It's for ease. No do blood transfusion ka guse kuheo thakame. No geheo blood group yo kama ndi uraika ugicenjagia. Ukorwo iyo wikiritwo tio iho. Andu guthimitwo mauga itokino wathimitwo. No ge kindu gitawa agglutination which is fatal. No nginya ukwe. Uguo he maundu tutangi korwo na guess blood group. Yeah, is very vital. Thank you. Na ni tugoka tukishira hora blood group ri. Tukamenya universal donor na universal recipient. No horo ariri compatibility andu aria bangihikania ri mundu agakoragwo ati ni aturaga na miskari agire kana kamwe no tutungi tuothe ni akoretwo agitenda resource factor. Nyodo resource factor. Resource factor. Ruto maundu tuothe kama ndatiga kumaka. Kia tufundithie. Kuhuthia tindingi wera. Asante sana Ru nawe ri tondu ni agigutemera ri. Ru hindu engi ndetwo ri. Na indo igwe blood group. Nego kayo. Kenya issue ya resource factor ni giaga cia ringi muno. For sure. Yeah, it is oni kuga blood cia nyutira igwithania ni irari reject. So tuongelee hiyo story another time. Asante sana. Duka mande na indo wako urugamite na resort. Ndukana rugameru na kire. Kana wikare utari. No ikare utari blood group. Asha. Daktari, thank you. Actually, no mundu tigusaguraga to start with. Daktari, thank you. Bye. Asante sana. Na gagicokia gatho no ndo aginya kamweke. Kama ndogo ka kuthime free of charge. Bakimenye blood group yako. No hindu engiri. Wajira wariganirwo wacenjia ngwiretio. Niguka. Yakwa ni O positive. Ndukanywe muno. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru. Muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wake ukinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya ni thabari ciaku cia biashara ugubatara kuyura uratwarana na mahinda maku. Ni urathie kuma guku Nairobi, Dubai, China, tathie na Fly Emirates. Fly Emirates ni ndege ya gukua we rundu umwe na mirigo yaku. Kumenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM
FM. Fly Emirates, fly better. Rĩrĩa magetha marĩ maingĩ, mũrĩmi athiaga thoko akenete. Mbegũ cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikũheaga magetha maingĩ, ũgatara faida makĩria, na kwa makĩria ma mĩaka 85 tũkoretwo tũgĩteithia arĩmi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Etago Stano Rangers, Loretago Mathafu, everybody wega. Maro horerete. Very nice, eh? Hekedo athoma mothe kamoci. Maundu maingi muno. Maundu maingi pio pio. Kira tugwika ntugucaria ndagitari Chris wa Buyoro ringi. Atutaririe maundu ma blood group, atu ndaigua Wanjiru wa Goco akiuga tondu wa blood group B kada kanyue. Ni concern ya mundu othe. Ni kunyua kwaje turorete aria miberethi hinguragiru. Atiya gĩthomo kĩnene ũmũthĩ kiuma kĩrĩkũ atarĩ ũmenye ũkũinũka budget me mũcara wendaga kũgayanio tene wa December 18,000 njohi 2,000 kũrĩa njohi nĩ heagwo umenya thaa ici ndĩra mũndũ raikĩa cia mũciĩ cia gaburi ekono agũraga gaburi wikie thaa ici wikia thaa ici mũcara boyo wa October rĩ aboe ngiri ciaku 15 wikia gĩcagi cia gaburi haya rĩu ikara ũtarĩ na thirĩ wa gĩcagi ici ingĩ ũmenya nĩ ciaku cia kũnyua onywanyu Januari mwizo wa mweri wa Januari woneka ta hena mieri ĩngĩ 8 haha gatagatĩ ciana cia gũcoka cukuru Citizen Duka muthikĩrĩria eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ nĩ mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgũra citizenduka.com kana download app ya hivi sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndũrũrũ cagũra indo iria ũrabatara ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo uri matũra-inĩ ma Nairobi etagwo Citizen Duka. Citizen Duka is the home of discounts. Ni na rĩmwe maũndũ ma hina hina magomagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya rĩu angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari tega gũtũ gwaku wega amũri tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hina hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hina hi ya thimũ-inĩ yaku ya guoko na rua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referral space slips ĩtĩ ũrabatara ta nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ũrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku peke yake na nĩ ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Rĩu angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ atĩ wetereire rĩrĩa mũico wa mweri ũgakinya bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ya hina hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra star 531 hash no kĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka o ĩmwe tu ũgwĩtia rĩtwa rĩaku
namba yaku payroll number kana namba yaku ya kibande gya bururi na no andikithie ihinda o riothe utuku muthenya mathaine ma miaraho kana hihi nginya nĩ mĩthenya ya thigũkũ na mbeca igakorwo ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. My Mobi nĩ ĩraiga thiri ciaku hũra star 531 hash ori to sort. My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Yes I. Nimagathie ni Njoki Murege. Nĩndageithĩka sana. Shiksa Justina John Ageshero na mwetagwo Jerry Wagathuri kuma ya Sakaraja wa Roiro gwa Kairo Wajiro Moyo na Kenya kugeithia muno. Ni wageithio ni Helen Magnesius ni wageithio ni Steve Tacha na Honorable Serafina Kenya Juda Rugowada John T Kingpin na Carol Bildada na mwetagwo Shokera wa Mugo ni makugeithia muno gitawanyo ike na Kanjeshka kubwa hata wamekusalimia sana. Nĩndageithĩka sana. Na mudu ajira atiriri ati Southern Bypass. Yes. Kuma Kikuyu to Mombasa Road. Jam almost 3 hours watu wamekwama. Niki kuri. Oi. Yandi miro kengori wa magumura ajira ogwo. Na iko burithi cia traffic no ikinye mwena ucio. Ikimenye niki kirathie na mbere. Na igikwa muria makwamite jamu-ini. Ngama Njoroge ni ndagika ratara giuka haha ni aroka haha nyu wa mohoro mathaa mugwanja. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikehanda thaa mugwanja na hamwe na maria gutumenyithia ni ati andu 12 gukwira mutino-ini wa ndege mwena wa Kwale Gĩcũa-inĩ. President William Ruto arethingira-ini wa iregi mwena wa Naikuru kuria gomanite na atongoria na muingi na muruti wira kuraga mutumia uramwandikite muciĩ-inĩ gwake mwena wa Rongai Naikuru. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mugwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kwaga gukoma toro wa kuigana ona minoga ni gitumi kinene muno kia mitino miuru muno barabara-ini citu. Matereba aria marutaga wira na ngari cia gukua mirigo ona andu na mathiaga ng'endo cia kuraya kaingĩ nĩo mekoraga thĩna-inĩ ũyũ. Aria mamandĩkĩte nĩ tũramũririkania atĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ ndereba nĩ arakorwo na ihinda rĩa gũkoma wega na akahurũka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo twĩtheme ũgwati na tũnyihie mitino barabara-ini citu. We ndereba, ihenya inene barabara-ini na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 11. Yes. 11 peke yake. Hello. Wakarĩte. Yo. Nĩ wageithĩka? Ndĩ mwega mũno, wĩ mwega? Nĩ ndagĩrĩte ngarora hamwe. Good afternoon. Wa mbere nyambe ngũgeithie mũno na gĩtĩo kĩingĩ. Thengiũ mũno, ndageithĩka tuyana Kamoci. Ucoke ngĩthirie mũthuri ti Kamonde hau. Nĩ ndageithĩka sana mũnene wakwa. Thengiũ nĩ ngĩtokea inde gũkũ mwena wa mairo 6 Bahati na Kuru kaunti gũkũ rĩ. Nĩtaga gũkũ mũtambo-inĩ o haha ithuĩ tũtirengaga. Thank you. No wega njĩre mũndũ gwĩtwo wa Njohi ũkĩo haha brother mwabaya na thũ ya ngomothe wa Karĩndũ itũ na Kamonde rĩ. Tambo-inĩ witũ na mũhũrani twendete Inoro ndũmere mahuti haha makĩongerera volume mũgĩe na ihinda rĩega. Asante, thank you. Ũguo tu na ihenya andũ atatũ. Hi. Wakarĩndĩ. Hi, mambo. Poa sana Wakarĩndĩ. How are you doing? I'm fine. What is your name? Hi. Yes. Wakarĩndĩ. Yo. Mwenyewe. Atia? Mr. Man. Mr. Man. Ndio Kamonde. Pai na rene wahura. Kwa na atia munene wakwa.
Gũtirĩ na ũru Kamode, kũhana atĩa? Nĩ kwega. Tũkĩgeithia andũ erĩ. Kehĩtũke na my mom ekũrĩa Kiserian. My sister. Na Estadu magaithĩke Asmat Ganje, Evantika othe magaithĩke. Kabisa. Very nice. Okay. Nyendaga ĩno ya Safaricom ndikoragwo na inegene rĩingĩ. Gĩtũkio ĩno ingĩrĩte. Hello. Hello. Hi. Ndĩrenda kũgeithia Karĩndĩ wĩ mwega. Wa Karĩndĩ nĩ mwega agĩrĩte akamondoka. Na Kamode, oera Kamode atĩrĩrĩ. Akinyĩre o hau ĩ. Zakaria. Kamode akoragwo kuo mũno. Thank you so much. Asante. Na ndeto ciake. Wĩtagwo atĩa? Ndĩtagwo Wanjiko kuma Kasuku. Wanjiko wa Kasuku. Asante sana, God bless you. Aiguĩte msuli. Hello. Yes. Yes. Ona bara ya gũkĩte nayo rĩ. Hello. Na bara nyingĩ piũ. Yes. Karĩndĩ. Yo. Wero atĩa? Nĩ kwega wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Yes. Mwĩ hau na Kamode? Twĩhaga kamoci. Kamode arauga atĩa? No kũhorera haha ũguo tũthĩrĩrĩkĩte ũguo. Mwaria na Ica kuma Ndogitho. Okay, thank you so much. Itheria Kamode mũno ĩ. Thank you. Asante sana. Cio nĩ iganu. Itiwega ũguo ũrũaria na andũ icio. Na itingĩtiga kũgamba twi. Nĩ kũingĩra. Ngai Mũturi wa Mũirũ, karibu sana. Yes. Welcome. Thank you. Ĩni. Ithuĩ mwena witũ tũtiakĩrĩkia. Mwarĩkia. Na twakena nĩ gũkuona. I've never seen you in a white shirt, man. Ndakuga hĩndĩ ĩngĩ ndikorwo ndĩ mũtheru. Ndinauga. Ndauga ndienda kuona shirt ya white. I'm just acknowledging. Ũhoro ũcio ũrakũruta atĩa? Aca. Ndirauga atĩ tarũ ira ũrarĩ na ya blue. Nĩ wethikĩrĩirie thiĩ na mbere. Aca ona ndiauga ndĩna ũru. Ndauga ndienda kuona shirt ya white. Mũno nĩ ngĩtheraga. You have now confirmed. Ndungata, converts. Nĩ theraga. Kĩracigo igĩrĩ ndungata. Nĩ theraga mwana wa ithe witũ. Ona ndigugĩte ũhoro wa gũthera kana kwaga gũthera. Maũndũ macio mothe ũranyitithania na ũirũ. Nĩguo? Na ũirũ. Mũturi wa Mũirũ. Mũturi wa Mũirũ. Na rĩtwa. Ũkanyitithania nginya atĩ gwĩkĩra shati ya white atĩ rĩu nĩ ũtherire. Atĩ nĩ therire rĩu. Mbere macio nĩmo maũndũ marĩa ngeragĩra ndungata. Mbere ndĩrokaga na hunyo wake. Rĩu ndũgĩtherire. Rĩu ndigĩtherire, ndiagĩthera mũno. Rĩu no kinya rĩu ulimwengu. Rĩu no kinya ũgathereria guothe. Ũrĩa ndĩ mũtheru, ũrĩa ndĩramenyire kũhũra nguo cia white. Ũrĩa ndĩramenyire. Na atĩ kuma mũciĩ ndĩragĩa gĩko. Ndĩragĩa gĩko. Anema mĩaka yothe ndũrĩte. Rĩu therete o mathaa manini. Mũndũ ũrakenio nĩkĩ? Njiguire wega ma. Ndũkũinũka nawe. Ndungata natigwo haha ika. Ndũgatũma atĩ twatũkĩra nguo itarĩ buraithi atĩ nĩ gĩko tũhithaga. Nĩ gĩko tũhithaga. Atĩ tũtingĩ maintain. Atĩ tũngĩ maintain. Tũgĩetere ndungata akiuma ĩ. Wone gũkorwo ũguo. Gũkorwo akĩhana atĩa? Ndagũbangĩte. Atĩ kuga atĩ kana ũgĩtiga wa Kenya harĩa gũgĩthiĩ gũthakĩra. Mũndũ ta